hingi nowe ngocaga muthamaki ngore no yakwa kihuruko miungu kwihoka ota mwana ndwikeru kenge moko-ini maku njokia wendo-ini cio witu wakiambĩrĩria iria kwendaga ota mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania wigire nĩũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thia ina mĩothi kwagire wĩhokeku wigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki terereria erithia na mawĩra madagoni muonokia ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ miungu kwĩhoka ota mwana ndwikeru kenge moko-ini maku njokia wendo-ini cio witu wakiambĩrĩria iria ndakwendaga ota mwana we Jehova na ngakwĩhoka itegũthangania dhahabu na fedha itinyotora rĩtwa inene na ngumo itienguna warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi tirahe thayũ rĩa ndĩciragia ndagĩa nacio nikahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo na sinamenya na nũkwĩrahagĩre o wetu mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ ma ngoro yakwa kaũikare kuo miungu kwĩhoka ota mwana ndwikeru kenge moko-ini maku wetahota njokia wendo-ini cio witu wakiambĩrĩria ũthamaki ndakwendaga ota mwana twarane nawe kwĩhoka itegũthangania kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndariaca njĩcũngĩrwo icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akĩenda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano miungu kwĩhoka ota mwana ndwikeru kenge moko-ini maku njokia wendo-ini cio witu wakiambĩrĩria iria ndakwendaga ota mwana we Ngai we Jehova ngakwĩhoka itegũthangania wenda gũtwarana nawe thoko-ini kwambata irĩma nyone ũthiũ waku o harĩa hothe wathiĩ no mwago wathĩrĩrĩka
Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom. Wabataire manyonyo thio waku na kũrĩa kũrĩ kũngĩgũcaria arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrirĩirie we ũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngoro ĩno yakwa kĩhurũko kwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga o ta mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania Uigire nĩ ũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thiai na mĩothi kwagire wĩhokeku Uigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki terereria erithia na mawĩra madagoni muonokia Ninera thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ Rĩu kwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria kwendaga o ta mwana we Jehova ngakwĩhoka itegũthangania Thahabu na fedha itinyotora rĩtwa inene na ngumo itienguna warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi tirahe thayũ rĩa ndĩciragia ndagĩa nacio nikahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we Ndagithia ũmenyo wakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo ndacinamĩria na ndũkwĩrahagĩre o wetu mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ Mangoro yakwa kawe ikare kuo Viungo kwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku wetahota njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria ũthamaki ndakwendaga o ta mwana twarane nawe kwĩhoka itegũthangania Kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndariaca njicũngĩrwo icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akĩenda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda tũcokerio tũkĩmĩtwa Ngai menyerera kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano Viungo kwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria
na mehuko metoreku tiganagira Deithia gutara matuko makwa Suso witwa jetiria sayake weitabe Kimuria kaisa yutana gukenia Akiuga no nginya honia guna maithe matene Marakara metagia thakame Uingai Tuhonokio koboine wa ngomi Meiro Neirumisha ndero tuthamakire Asante sana. Etagwo Reverend Paul Mwai. Rwetagwo nigukwihoka thaa ithano muthikana thaa inya muthikiriria. Ihadete wega na nuthu guku ni kwa Inooro FM ino ni session yaku nawe na ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku ni Wednesday kani wetatu ni Wednesday ya tariki 5 mweri ni wa 11 mwaka naguo muthikiriria ni wa 2025 haria hothe uri. How are you? Good morning to you. We mwega. Mwathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Kwa bata Ere unege thaa giathiririka kuma thaa ici nginya cia thaa mugwanja cia miaraho tugaga ni mathaa matatu mako mathaa guthukuma gutukura wira na karibu sana. Ere ukuma thaa ici twabe tuhokete nyurairie mwaki ni onokire komatha tugaitiragwo ni ithayo ici na ikotwa twacimata tucione twaciona irumia moko ciarumia moko na kengai teithie gucira matatu live mama na Facebook page ito etagwo Inooro FM to live YouTube ko ni Inooro FM X na Inooro TikTok Inooro FM koguo the muthikiriria guthoko twike mura ata wito togwa tu athie kura muna wa SMS 22989 reke tumenye we Wednesday kwihana atia muthenya mwero kirathimo kiero gitumi kiiganu giakwira Ngai ni thengio tugaga hena marakomire ira umuthi matinokira hena mambirie November umuthi uyu matireho na wewe thayo ni uraumagara ira Ngai ni thengio ti kwagirira ti guthingaca wa matha ate korwo aroraga mehia maitu amwaitu oi no nyondo watha na utugi wake nikio twi thayo nikio twi muoyo tumucokerie ngatho nao hau turakire komatha tuhe favor ya Ngai etidanie nawe wewe mukawa-ini bucare-ini we thoko-ini garaci-ini we handu we na thoko gaku ona wikarite we silently sana ginya we muthikiriria we utakoragwo na hakuroka na rekoroge ya kuririkana akorwa na ritho ria tha akunengere handu ngithiaga gucario matho. Reke twabe turingithie gifungo kimwe kia rwimbo ruru rwa ndegetagwo Reverend Paul Mwai roro turaina twe rungu rwa metha. Hallelujah. Kwa bata ire manyone othio waku na kuria kuri kugegocaria areria korwe no yakwa ni kwirireirie we unokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngore no yakwa kĩhurũko nĩũgũkwĩhoka o ta mwana
andua matigari ona kurege kona magigi ona viaina miethi kwagire wihokeku wigire ndukeagira mukwihokitereria erithia na mawira matagoni muonokia ninera thuti uyu wa irio cia ngoma ni kirumi wambia na roho karekia na mwiri viungo kwihoka ota mwana twikeru kenge moko-ini maku njokia wendo indo cia wito wa kiambiriria ing'anda kwendaga ota mwana we Jehova ngakwihoka itegũthangania Baza rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiare kũmatha nĩ twambatĩtie wairo rĩu reke indo irũmie moko reke tũcimathe tũgĩkinyia thaa mũgwanja tũkorwo tũtuĩkĩte adults njĩtagwo Wakaresh Yes. kana Wakarĩndĩ Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi mũthikĩrĩria Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo Angareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Yes, good morning. Good morning to you. Yes. Nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ. Nĩ gavana wa Ngogoyo. Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe. Nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageitheca sana. Twacemania nake harĩa alfajiri rũcinĩ nĩ ũndũ wa 1212. Sorry. Agĩcomoka. Korota matotorĩa. nidagithia umenyo wakwa kiene ndanyarara ugi uyu na umenyo ndacinda Mũndũ ũkororaga ũguo nĩ makungu. Kamera-inĩ o makĩaragia Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Makungu-rĩ. Makungu ndahagĩrĩra kamera. Na nĩ kũrĩ karegei. Nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ wa Baba Benjamin Wangarĩ. Makungu ndahagĩrĩra kamera. Maũndũ ta macio nĩ Wakarĩndĩ matingĩnyita. Ĩrĩa Wakarĩndĩ na Kamonda ti ithenya. Atĩ na hakinya nĩ ciugo ciendaga ikarekanio thĩ ta rĩu gũthiĩ bata nĩkĩ nduge ũrauga gũthiĩ bata nĩkĩ Nduga. Ana ici ndirĩ na ũru. Ũkorwo nĩ makungu. Ũkorwo nĩ makungu. Ambia kũne karatathi ũmwandĩkĩre namba. na thimũ. Na thimũ. Ndakage kũne thimũ yake. Ũgũthahia. Nĩ ũkorwo nĩ akũne karatathi ũmwandĩkĩre namba hau. Athiaga save nako. Akenagia mũno mũthuri ũcio. Mũthuri wa bata. Ndĩmwendete mũno. Ngũkũheaga ngeithi cia gavana wa Ngogoyo. Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe hĩndĩ araugĩte atĩrĩrĩ. Atĩ 150 rĩ. Iyo nĩ mbeca nini mũno. Nĩcio thiaga nacio Naivasha weekend. Heya 150. Yes. No tondũ gavana Kamau nĩ mũtongu rĩ. Kamau wa Kang'ethe rĩ. It is not a joke. 150. 150k. Weekend. Thia ngirigana rĩa. Ona mũrĩnga wake nĩ ũronania. Ona mũrĩnga. Sunday umaga hana mĩro ihana atĩa. Agĩthiĩ bypass. Nĩma. Yes. Ke wa maka. 150. Arakenengerire nginya Njoroge wa Gĩthĩnji thimũ etũmĩre kanyamũ. Gwĩtũmĩra. Ati aikerie ngirigana. Eikerie. Eikerie ndakĩne ndĩikerie kĩndũ. Kamau wa Kang'ethe. Ũguo ti mwĩtotoro. Nĩ indo. No kana ndĩmuona ona mũraũ ũrĩa athiaga naguo. 150 rĩ. Nĩ ga Saturday kamwe na gũkũ Naivasha Elementaita. Ndakĩne 50 Jeff 50 yake ya mũbira. We nawe ndũgachũme. 150 rĩ auge weekend ĩno ahũthĩre igana ĩ. Anengere Jeff witũ kĩrĩa. Kamau na Wakarĩndĩ. Kuna kulipa madeni. Ndarĩ athire.
Sasa. Eure. Otherwise, how are you? I'm very fine. Na ndoka. Ira gwito nĩ kororete thitima. Hwainĩ. Hwaĩ. Cirandirikania hĩndĩ ĩmwe kanyitĩra gaitũ mũciĩ gakĩthira maguta. Tũkĩruga hĩndĩ tũrenda kũruga ngima. Gagĩthira maguta hĩndĩ no ngima nĩ hĩndĩ ĩkĩragwo mũtu ĩgatuĩka gĩcũrũ. Kanyitĩra gakĩhora gagĩthira maguta. Konyire njũ gũtirĩ kanyitĩra. Aca rũtie twahũthĩra. Nĩ thitima. Hau ndigũkũhenia. Ithuĩ tũtũragio nĩ hinya wa kanyitĩra. Ithuĩ nginya gwa cũcũ thaa ici nĩ kũrĩ thitima. Ona witũ nĩ twekĩrĩire. Ũkĩenda kuona nĩ ithuĩ tũkinyũkagia. Ona ithuĩ rĩu tũtihũthagĩra kanyitĩra. Kuma nini wakwa. We have had electricity. Heya ndũĩ kanyitĩra. Kwanyu gũtirĩ kanyitĩra. Ndũrĩ wakona. No nĩ wakona kwa jirani. Na andũ na kũu. Ũkarigwo nĩkĩ karĩ arogi. Ndonaga kahana miracle. Rĩu gathira rĩ. Kamũkebe karakana. Kamũkebe karakana. Tarera mũthoni wega. Nina mũthoni. Rĩu rĩ. Gaitũ gathira maguta rĩ. Rĩu twamũrĩkaga na gĩcinga. O nduka yarĩ kũraihu. Rĩu mami akĩra Wairimũ atĩrĩ, mũthoni atĩrĩrĩ. Ruta gĩcinga riko ũmũrĩkĩre ndĩkie kũruga ngima. Ũguo aramũrĩka nĩ gĩthiaga gĩkahora. Mami agĩkorwo anjĩra atĩrĩrĩ, ta nengereria gĩcungi harĩa. No kwĩna nduma. Tondũ ona gĩcinga gĩtiramũrĩka wega. Niĩ ngĩthiĩ kwagarara ndĩmũnengere gĩcungi rĩ. Nake ndiũĩ nĩ ibataro rĩrĩkũ rĩa mũnyitire. Agĩciria kuma nja. Mami. Twaringanire mũtwe ngĩthiĩ kuoya gĩcungi. Nake akiuma nja tũkĩringana mĩtwe akĩrikia kũgũrũ ngima-inĩ. Na no ndĩkũnyitĩte mũtu. Rĩu kwĩna nduma. Rĩu nĩ ũcũrũ. Ngĩigua wai. Rĩu nĩ mami. Nake mũthũ wa mbũi rĩ akĩmenya mami nĩ aikia kũgũrũ ngima-inĩ. Agĩthiĩ kũmũhoria rĩ amũhoririe na cai mũhiũ. Oire tondũ mũndũ aya maĩ marĩa me hakuhĩ agĩitĩrĩria mami rĩ. Cai ũyũ tũkũigĩte thĩ nĩguo amũitĩrĩirie. Amũhoririe na cai mũtherũku. Rĩu mami aumire gathuathua. Akiugaga mbua gĩtaga Elohim. Mesia Yeshua. Mesia Yeshua. Elohim. Na nĩ thaa ithano cia ũtukũ. Tũkiumana kũu nja rĩu tũramwetha. Rĩu ũrathiĩ ũrũmĩrĩire tũkiuma tũrĩa tũragwa tondũ na mbu. Tondũ harĩ arakaya anyitĩte kũgũrũ ũguo agĩthiĩ nginya agĩthiĩ akĩingĩra itangi rĩarĩ na hau rĩrĩa twakĩanagĩrĩria maĩ. Twamũkorire kũu agĩthambĩra. Kũgũrũ kwahorereire hau no nĩ twakĩmũhiũhĩirie mweri ũmwe. Waihũrĩte maĩ. Arangire ngima yana ũcũrũ ndĩrĩ itherũ. Ihana acũrũ. Ũngĩhutia nĩ kanini kana no ĩgĩtherũka. Ĩgĩtherũka ĩkũrũgĩre tondũ he ũndũ ĩkaga bata. Ĩrokũrũgĩra ta guoko kana ĩkũrũgĩra haku kũgũrũ. No kinya hagĩe tũmaĩ. Rĩu no mami nake nĩ kũrika. Niĩ ngĩhonia hendi nake mathi ahonagia kũgũrũ. Aringire atonyire hau thĩinĩ na kũgũrũ kwa left. Nĩwona rĩu ũhoro wa kwaga maguta kanyitĩra. Kanyitĩra gaitũ nĩ kagaga maguta wa karĩndi. Nĩ twahoraga tũingĩ. Twahora kana karikĩra kĩrĩa he ũndũ rũtambi rũkaingĩra maguta-inĩ. Nawe angĩarikirie. Rũtiĩtagwo rũtambi. Nĩ mainyo marĩa atongu rĩtagwo rũtambi. Na he ũndũ rworaga rũtambi rwathira mũtarĩ mbia mũgekĩra kamũrengeti. Wĩ kamũrengeti ũgatinia wega o ũrĩa mũhumbĩra naguo ũkamba ũkahũthĩka. Nao nĩ kathiaga kũrembũka ũngĩthiĩ gũkainamia mũno rĩ ũgĩkagwatia rĩ maguta moke haha mbere rĩ kahũraga pu. Yakorwo ĩ bara wiki igĩrĩ gũthũkia kanyitĩra. Ngai nĩ kũrĩ wĩkaga ũndũ kagegia mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa atĩa na tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire ndĩna thĩna we no njũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũnyatia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩyemithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩ sonua tũrĩa twanuma
Nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa kwenda kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwĩithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no ũkĩũĩ no aingĩ ũgekona na gĩko irumi ciothe ciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie elemithia ciothe ngacihĩtũka ta rũweni tondũ tũrĩa twanuma tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Etago Kevin Maina. Etago Dagweta Kehoti Rwebo. Good morning. Nekekengeri yombererio yokweta ngoro oyo kinyete hano akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩra nĩũhotaga ũkagia mwĩyokothe kagia. Hi. Hawaii. I have missed you. Hawaii, hua. Hayawi. Bring that chest. Sasa. And then bring that chest. Bring that chest. Ouch. Yeah. I have to peck you, man. Kumisete? Kwa dhieta mwanane? Come on. Nĩkwega. Wĩna mũbuto wa Django Green. Django Green. No nĩ mũbĩndu. Na nĩũramanchi nene yaku. Ngũkĩ kũnengera. No, ĩno ndĩkĩhana atĩ rũgaku rĩkoneka nĩ gathiangu. Ĩno nĩyo njerũ. Ĩno nĩyo njerũ. Mũndũ akĩandĩka mũbuto rĩ. Rĩu ĩno nĩ njerũ. Arekaga ũmwe no wĩ nja. Wĩ thĩinĩ. Nĩguo wanĩkaga ĩno. Happy anniversary. Yakĩ? Twacemania tũtigĩbatiĩ tũgakena tũkambia Kũrathiĩ atĩa? gũtirĩ kaũru. Aria ũtanyitĩrĩire wakarĩndĩ. Nĩ mbembe yakwa ndĩmĩmicĩte ta mbũri. Aya! Atĩ nĩ wakarĩndĩ? Ndũrĩ wahorera ũguo ũhorerete. Kumisete ma. Ũyũ harĩa ararara ũmũthĩ. Nĩwe. Nĩ niĩ. Nĩ niĩ nguga. Na ũrebia ũyũ. Nĩ niĩ nguga. Kamũndũ karĩũkorwo wĩna wĩiru. Aca ũrebia ũyũ. Gũtigaga thikũ cigarora gũtirĩ ũndũ ũtaboraga. Nĩ rĩrĩ. Atĩ gũtirĩ? Ũndũ ũtaboraga. Ũĩ atĩa? Ndũmũrie. Akĩnjĩra. Ndũmũrie. She's not your type. Oh, you are not his type. Yes, ni ha. Kwelo ati Amani. Mambo. Niko poa Amani. Karibu. Asante. You may have your seat. Thank you. Thank you. Nĩwe tũbatie kwĩra. Nĩ rĩrĩ. Nĩ mũnene na president angĩingĩra no nginya mũkamũ respect. Mũkoya ite. Where have you been? I have been working hard despite the challenges. Ngoretwo ngĩrutanĩria mũno. Twĩrĩgaine Denji Pange na view sasa. Yeah. Na nĩkuo twathiĩte kũu ũguo na ngĩtrain Jeff Kuria ũrĩa rĩu load Wĩra ũrutagwo. Ũrĩa wĩra ũrutagwo. Nĩguo mama. Nĩ ndamonagia arĩo. Ithe mũtiona nginya ngĩaria na Swale Mdoe. Nginya Citizen TV. Yes. Nĩyo ũrekaga interviews Nĩ ko. ndekaga interview. Tondũ Jeff Kuria na arĩa marĩ Akarwĩmbo na Kĩmĩtĩ na Joy wa Macharia. na Joy wa Macharia rĩ kwanza ndũka mention kairĩtu kau rĩ nĩ tũgũka hako later rĩ acio matirĩ exposed Haya tawe rĩu. matingĩaria on national television. Oh. Tondũ they will start thinking, don't overthink. Be you. Be you. Like gĩkonyore. Be you. Swale Mdoe agakuria tata Swale Mdoe. Naam, kule mliko ni wapi kwa sasa na mnafanya nini? No nginya take time.
nigetha ona niuramuthikiriria naam Swale Mbambu Swale na kusikia nasema kama hawayai huwa vile Waswahili walisema ate cha mkufu mwanafuhu na kihuai. Niko katika mbalambala ya upande wa Murang'a ambako tumeweza kukusanyika kote nchini tukiweza kutekeleza majukumu na maswala ambayo yamekuja kutekeleza. Kama unavyotazama nyuma yangu tuko na watu wa Jipange na Viusasa ambako wameweza kujitokeza kinanga umbanga kuweza kuangalia mambo ambayo yanaweza. Kama unaangalia upande wangu kulia tuko na watangazaji na watamazaji wengi sana ambao wameweza kujitekeleza. Tuko na wavyele, tuko na wajawazito ambao wamesema ni wakati wetu. Kwako Swale Mdoe. Tulia tunayazungumza naye kwa sasa anaitwa nani? Naam Mbambu, mimi unazungumza nami, naitwa Jonato Gikonyole na nimekuja hapa kusema ya kwamba naenda hivi njia za mtengo vile Dario jera cia tagi. Kabla tumalize pengine ungetaka kumwambia nini msikilizaji wa Inoro FM? Naam sana nakupokea Mbambu. Ningependa kuambia msikilizaji alime kunatokea. Madigaya ina mweketa. Alime kunatokea. Alime kunatokea. Hey. Sasa ile ni interview ya Citizen TV. Yes. Na sasa kwa sasa nani Lilian Muli anataka kukuhoji pia. Twende Kiingerezani. Anje. So now, dear listener, we are going live from Murang'a, where we meet our reporter Gikonyore. Gikonyore will tell us what is happening in Murang'a County. Over to you, Gikonyore. Wow. Thank you very much, Lilian Muli. I'm proud of you. No sooner but also, as you can see behind me, we are being followed by so many clowns, and all of them I'm here to look at. Arrange yourself with Viusasa and all. Najipanga na Viusasa. Arrange yourself with Viusasa. And they have removed themselves ants. Over to you, Lilian Muli. Thank you, Gikonyore, and we are glad to have you as our reporter on the ground. And probably before we wind up, yes, which musicians do you have? And for example, can you sing one of their songs that they're doing, they're singing to entertain the crowds? Yes, we have Small Tony. Tony is here. And we have Joyce of her mother. Okay, no. Look at me, can you? Yo no fuera. Le que va a Muira ven aquí duku. Muira. Como tenía con gracia Muira y no lo muero también. Pero que coño le no lo muero también. Muira na que duku. Como de un maco meriano. Guarda como interview. No. Akuya meriano leme. Muy
interview mwere ina rumwe na watu ni yangu. Gikonyore, thank you so much. Yes. So before we wind up, can you maybe give us a song from Tony Young? Yes. And one song from Joyce Wamama? All right. There is a very, very famous song of Small Tony that says, it is better of a big woman. It is better that one. It is better that one. It is better. Kemana. Kama jio. Big woman. Mwere ina rwa Joyce Wamama. Okay, Mwere. Sasa mwere aliwe. And one from Joyce Wamama, Joyce of Mother. That's Joyce of Mother. He says, my love, just stop going fast. Come back home. Where do I about to get over to you. Thank you so much. His name is Gikonyore. He's in a place called Muranga, and on behalf of Jipange and Navyu Sasa, we say thank you to you for even representing Inoro FM. Probably your parting shot before we come back to studio. My parting shot. I also have I also have another singer that is from Inoro that is called Joy of Masalia. Is also here that has sung a very famous song called Mela. And in that song he say, Ati goat is goat, even if you wash it, it will smell. Riu turare Jipange na bisasa. Turame hura wega fio. Now on Saturday. Saturday riu turathi Gumonogosi. Reke andu magose Ngai. Let people praise God. Try na Paul Mwai. My good friend. Yes, Paul Mwai. Kuinire Murangeri. We Murangeri. Lagila golo yakwa. Todo arangeri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakile no tondu cia kwiyakila no ile momo Paul Mwai kou kamurigo ni kamehia ocia murata nake ninje ni kwanilila nje panagikeno ngutungatire ana ni aturaga atari na kana agathire kagio ni mwiriwe ingurira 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 mundu ahoya ni aheago riria mwathani onago na wakuringaringa mura bareno ti yakwa ni yaku ndawa ya marakara ni kwaga kurakara ngoro etheco cindano ĩihũrĩte gĩkeno na taimu ciarĩ aritho no arĩa gũthererũke icio ciothe maku nĩ mairathimo nyingĩ iciaku itũraga iciaku itũraga nĩ tha ciaku icio ciothe ciratũraga nyĩmbo icio ciothe tũraina Sammy K, Jane Muthoni waringalingile mũlango no gĩthiĩ geria rĩngĩ agiginyani nĩ mwĩgwe Ciro wa GP mũndũ ũgĩtwo mũkwe Uriko. Abawe na Bishop ni aroke. Bishop Ben. Bishop Ben na Brotherhood. Riu Bishop Ben ni turathondekire a relationship. Bishop Ben riu ni ala invest nani. Haya. Yes. Bishop Ben wa JCM. Riu ni ala invest nani. Na ndiramunengerire a strategic plan ire gutuma kanitha yake ihure. Oh, titi huru. Riu ihure riu pio. All right? Ndamwira atiriri. Bishop. Tondu nie ngumenyete matuko maingĩ nĩ nyonaga gabere.
na ona ũgĩtuĩka bishop I hand and limb 20 years ago nĩndarotete ngĩmwĩra atĩrĩrĩ bishop ũhingũrĩre kanitha Mũrang'a wa JCM wanyita no ũkagĩa rĩu tondũ ngũ attract arĩu we rĩu arĩu magoka ta arĩu 500 magĩetha mwathani rĩu niĩ ngamahe mũrati na kanitha macũngarĩ ngamekĩra rori ngamarehe JCM ya Nairobi makahoerwo makahonoka makĩrĩũkwo makora me kanitha nĩ ahonokwo na actually mũthingi tũrawambia Friday wa kanitha ĩyo mũrakaha harĩa mocarĩ ateha nĩho tũronie kĩwanja hau thibitarĩ kĩa Ndagũa nĩho tũronie kĩhanja tũkĩmatarĩria direction kũrigania kanitha gũkũ hau kũrigania mocarĩ tondũ naguo hana mũno akomĩage gũkĩra anyue mũrati na ũru ithana mũthikĩrĩria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na atongoria amwe igũrũ rĩa tabarĩra ya waki wa kĩganda mũgũnda-inĩ wa mũingĩ mwena wa Ruiru. Na mũingĩ wa wodi ya biashara Ruiru kũrĩa kĩganda kĩu gĩa gũthondeka mahiga ma kabro kĩrakwo ũrenda atongoria kũiguithanĩria na nĩgetha mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ tabarĩra. Tabarĩra ĩno ĩrathaganio nĩ thirikari ya kaunti ĩndĩ ĩgatũngio ũregani kuma kũrĩ ambunge amwe ta ũrĩa Charles Gĩkuga wa Kariuki aratarĩria. Mũingĩ wa itũra rĩa biashara Ruiru maumĩrĩte kũrangĩra gwakwo kwa rũthingo rwa kĩganda gĩa kũmba kabro thutha wa ndũgamano cia mĩhaka ya harĩa gĩakĩtwo kwĩhanda. Tũgĩgakinya nĩ gũthondeka ceceni ĩno na gũthondeka rũthingo nĩ twaninĩte ngarari ĩndĩ nĩ gũcokete ngarari icio cigoka cikeyumĩria rĩngĩ na nĩ tũrenda kũria andũ arĩa othe marahucika anyitite miothe wanasiasa oro hamwe na honge ciothe cia gĩthirikari metĩkĩre gũikara thĩ twarĩrĩrie ũhoro ũyũ tũnine ũhoro ũyũ nigetha tuthie na mbere na muradi uyu tondu ni wa kuguna ciana citu. Kuringana na MCA wa wodi ino Kimani wa Nduta kuri na atongoria mareganite na tabarira ino no muingi ni wameyukitie na kumihitukia mucemanio-ini wa hamwe. Koguo ni turenda kuria national government na makiria to address MP to riu niyo makiri guku matura-ini rekei tutige kugucaniria muradi wa county na muradi wa national wothe ni wa kuguna muingi totaru ECD ria twakite haria tungikauga ni tugwaka nereke twari na ngucanio nene muno. Kiganda giki giakitwo mugunda-ini wa muingi haria cukuru wa guthomithia kothi cia moko wakitwo na kuri na mubango wa andu anyinyi kuheo mweke wa gutura na kumba mahiga maria thirikari ya county huthagira gwaka barabara cia matura na iri njira ya gutura mieke ya mawira hari andu anyinyi. Kwa maritwa njitagwo Samuel Thuo Mugure atongoria maiguane na makome kiongo kimwe makiruta wira tondu uyuko we uraruta wira uyu nake uraruta wira uyu tuko twi kiongo kimwe mukiruta wira ithuĩ wananchi nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgũteithĩka. Tagwo Kent Kamau Kamande gavana wa Matangi ndakoe kĩrĩa gitu ndakoe macini tondu youth nĩ ingĩ mũno megũteithĩka na ũhoro ũyũ. Arũgamĩrĩria cukuru wa Gĩthũngũri ranching na utongoria wa matura matikoretwo makĩendekithia kĩganda gĩkĩ gwakwo mũgũnda-inĩ wa cukuru ũguo makoretwo makĩregana na tabarĩra ĩno. Mahũthĩrĩte honge cia national government NLC nĩ mahũthĩkĩte makahũthĩra honge cia borithi
taru marariha maranyita mabundi na nikio tukire kurugamirira waki makahuthira ngina honge cia githomo kurigiriria uthii wa na mbere wa ruthingo ruru. Kuma Roiro kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Athũrimi a mathabu guothe bũrũri-inĩ rĩu marendekithia kũheo wĩyathi ũruti-inĩ wao wa wĩra nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. Maugĩte wĩyathi ũyũ nĩ ũkũmahũthĩria wĩra marĩtie rĩrĩ magomanĩte mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Ona cio thirikari cia matũra cikĩũrio kũgacĩrithia nenda iria ihũthĩkaga harĩ kũrogota na kũiga rekondi cia mathabu ma ũrĩa mbeca irahũthĩka thĩinĩ wa kaunti na nĩgetha mathabu ma mũingĩ makahota gũthũrimĩka na njĩra ya raithi. Makĩria mwena wa Mombasa hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka itĩna rĩa kerĩ mwaka ũyũ, moigĩte wĩyathi ũyũ nĩ ũkũhũthia mĩrutĩre yao ya wĩra. Ũyũ nĩ Lilian Wangeci, mũikarĩri gĩtĩ wao. Within the organizations, we are advocating that internal audit functions should be placed at level 2 so that they can have the right authority and the independence to give management that advisory when it's needed, and they can talk to the different directorates at par. Kahinda-inĩ kau thirikari cia matũra nĩ ciũrĩtio kũgacĩrithia nenda iria ihũthĩkaga harĩ kũrogota na kũiga rekondi na mathabu ma mbeca iria irahũthĩka thĩinĩ wa kaunti. Ũhoro ũyũ naguo ũkĩheanwo nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a nĩwe Irũngũ Kang'ata hĩndĩ ya kũruta mendekithia kũrĩ athũrimi a mathabu honge-inĩ cia mathabu hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ. Audit kwanja rĩu ta icio cia mĩtambo na citeithie mũno tondũ mĩtambo onokorwo nĩ mĩega nĩ ĩrĩ mathĩna mayo. Thĩna ũmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo hacking, wĩici, na koguo rĩrĩa twahota kũmonia those systems nĩ magũtũteithia rĩrĩa tũngĩrũa na kĩndũ gĩtagwo hacking nĩgetha aici arĩa nginya amwe makoragwo kũndũ kũraihu matikahũthĩre ng'enda cia kĩrĩu gũthũkia mĩtambo. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ onaruo rũkĩnyita mbaru mũtaratara mwerũ wa ũgũri wa kĩrĩu rũkiuga hamwe na athũrimi mathabu nĩ rũteithagĩrĩria harĩ kũhũrana na ungumania. Ũyũ nĩ Mũthikabu David Oginde. When something has gone wrong, there are allegations of misconduct, corruption has taken place, and therefore they can be able to help us in getting that kind of information that will help us in the process of prosecuting such kinds of cases in our investigation process. Athũrimi mathabu aya marathiĩ na mbere na mũcemanio wao wa o mwaka itĩna rĩa kerĩ gũkũ Mombasa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no mathiĩte na mbere na kwambũrũrũkĩra itanya rĩa thirikari rĩa kũrehe mũcere kuma nja ya bũrũri o rĩrĩa ithĩi cia mũcere mwena wa Mwea cirĩ na mũcere. Makĩaria mwena wa rĩa Gĩcerũ wodi-inĩ ya Mũrindũko, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Alfred Derito augĩte itanya rĩa thirikari kũrehe mũcere wa Bishori kana Basmati kuma nja ya bũrũri na rĩa kwendia gĩthĩi kĩa mũcere kĩa MRM nĩ ũndũ ũkũreganwo naguo nĩ mũingĩ na atongoria. Nake ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo Peter Ndambĩri akiuga onake ndegwĩtĩkĩra gĩthĩi kĩu kĩa MRM gĩkorwo gĩkĩendio. And we will not allow anybody to intimidate the people of Mwea, and particularly the elected leaders. Kisikia wengine wanasema ati wamekataza mchere ndio wanalinda watu wa Mwea. Twende na Ruto amenye ati gĩthĩi kĩa rais Miro nĩ kĩa andũ ake. Are we together? That the rice mills of Mwea belong to the people of Mwea. Ore tutaraisha ikuwe. He muthenya maugite ni mekwendia gĩthĩi. Tukimera gĩkĩ mutingĩendia. Na gĩthĩi kĩu makĩgũra mamenye kĩrĩthĩaga mũcere wao tondũ ti wa arĩmi. Either makarehe mũcere kuma Tanzania kana Uganda. Tondũ gĩthĩi kĩu nĩ kambuni ya arĩmi na thirikari ĩrathire ĩraonda mũcere. Tondũ mũcere ũcio wanja ũroka kũgũithia bei ya mũcere wa mũrĩmi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa thita hĩndĩ rĩu refari mwenyewe arĩ haha atũtware metha-inĩ ya mathako. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako.
na mwende hinda rĩngĩ rĩa nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginye haro-inĩ citũ tuonana ciana cia tumia irathi na mbere na kũgarĩ kũndũ mũno gwĩtingũria haro-inĩ mwanya mwanya na karibu. Kenya nĩ anyitĩte kĩmako nginya magakũra maitho tambĩa nginya nĩgĩte thutha wa teng'eri ngũthi kwaga harĩ marĩtwa 12 ma teng'eri arĩa mekũhũthĩkorwo makĩhũranĩra iheo cia mwaka ũyũ cia teng'eri ngũthi thĩinĩ wa thĩ yothe. Kenya ĩrarĩ na mwĩhoko mũno atĩ Faith Kipyegon na Beatrice Chebet nĩ mekũgwetwo nĩ ũrĩa mararĩ na maumĩrĩra mega mahenyi-inĩ ma mwaka ũyũ, no ĩndĩ marĩtwa makĩanĩrĩrwo mũthenya wa ira, marĩtwa ma nginya andũ arĩa magakorwo magĩbanga itĩ ma Faith Odoma na Chebet matinonekana. Faith nĩwe wĩna rekondi ya kũhanyũka kĩharo maita matatũ, nĩrĩo hinya rĩa mita 1,500 na ihinda ikuhĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, gũkũ Beatrice Chebet erĩga gũkorwo ica-inĩ ikuhĩ agĩthirũka maita 12 na gũtiga nginya ng'ombe cianyitĩte mahĩndĩ ta gakombe ka mwana nĩ ũrĩa hanyũkire na ihinda ikuhĩ. Arĩa marathurirwo ikũrũ iheo icio maraikĩirio kura kuma kũrĩ ikundi ithatũ itiganĩte iria nĩ mahenya ma thĩinĩ wa kĩharo o ũndũ ũmwe na manja wa kĩharo. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Kenya ĩrĩ ona mwĩhoko tondũ Emmanuel Wanyonyi nĩ aragwetirwo harĩ arĩa magakorwo makĩrũra kĩheo kĩa thĩinĩ wa kĩharo o ũndũ ũmwe na Paris Jepchirchir arĩa nake ũgakorwo akĩhanyũka kana akĩhotana kĩheo gĩkĩ thĩinĩ wa teng'eri arĩa makorwo makĩhanyũka mahenya manja wa kĩharo. Na rĩu tũhutie ciĩgiĩ gĩkombe kĩa UEFA Champions League rĩrathakirwo mũthenya wa ira kũrĩa kĩrabu kĩa Arsenal nĩ kĩrĩngire mabuku-inĩ ma gũkorwo maririkanagwo nginya nĩ tũcũkũrũkũ twao. Ta kĩrabu kĩa mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 122 gũkorwo gĩthaka ngucanio 8 kĩrũmanĩrĩrio matarĩ maraingĩrio ngũrũ na ĩmwe thutha wa gũkorwo makĩrumia timu ya Slavia Prague na ngũru 3 gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ngucanio ici cia UEFA Champions League. Mũthaki Bukayo Saka arambĩrĩria na kũingĩria mũkwanjũ wa penalty nake Mikel Merino ũrathaka mũthaki wa kiraka araingĩria ngũru 2 kĩbindi gĩa kerĩ na gũtũma Arsenal marũgamĩre namba 2 thĩinĩ wa timu iria ikoretwo igĩka wega mũno mbĩtĩka-inĩ ici mena point 12. Mũthaki Max Doman na wa mĩaka 15 na thikũ 308 onake nĩ araingĩrire thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya ma kũririkanagwo ta mũthaki ũrĩa mũnini mũno gũkorwo agĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici cia UEFA Champions League. Ũyũ nĩ Mikel Arteta agĩkena nĩ tondũ wa maumĩrĩra ma mũthenya wa ira. Yes, very pleased. The penalty could have been the last one at the end. I think it was the right decision. Overall, again, it shows the consistency that we have dominated all the defensive part of the game against a team that is very difficult to avoid that because you only need 2 passes in order to create a chance. But overall, a really good performance again. Tonight, we made 4 changes from the weekend and they all performed really, really well. We brought up Max, who made his debut in the Champions League, I think was the youngest ever as well. Andre as well, some other players to rotate them, to have them some rest. So overall, a really productive evening. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ timu ya Real Madrid ĩratũgwaga gatagĩkonyo rĩa hutĩtie rũhĩa thutha wa kũgũthwo nĩ timu ya Liverpool na ngũrũ gwa kĩbũgũ, maumĩrĩra marĩa marakenyiririe coach wa timu ya Liverpool Arne Slot. I told him before the game, scored 26 goals in La Liga, 24 goal contributions from Kylian Mbappe and Vinicius. So if you want to have any chance of winning this game, we need to control those two, and I think we did this outstanding. And talking about an individual performance, Conor Bradley was outstanding today, I think, against Vinicius. Maumĩrĩra-inĩ mangĩ timu ya Paris Saint-Germain nao maragũthirwo nĩ marĩkwao nĩ timu ya Bayern Munich na ngũru 2-1. Gũkũ timu ya Juventus na timu ya Sporting makĩgana ta magego ma njaũ ngũru 1-1. Kaindino karĩa timu ya Atletico Madrid mararũgagia timu ya Union Saint-Gilloise tagatherika 1-2-3 negereria thoguo na ngũru 3-1. Tottenham Hotspur nao maregangara makĩandwo na timu ya FC Copenhagen na ngũru 4 gwa kĩbũgũ. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netumva wa Mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Kwĩna ũhotekeku wa mũndũ kwenda kana gake gathakare o take, no nĩ atiriri makeup ya andũ agima tiyo ya ciana. Chemical iria ihũthĩkaga gũthondeka makeup imwe iria tũkoragwo tũgĩkĩra nĩ ikoragwo iroretwo mũno ũhoro wa ũhoti wa ngothi gũkua ũritũ wa chemicals iria ciĩ thĩinĩ wa njuĩrĩ kana wa chemical ĩyo. Mwana agĩkĩhakwo indo cia njuĩrĩ kana cia ũthiũ-rĩ, ndakĩrorwo hakwo cia ciana nĩgetha ndakae gũthũkĩrwo nĩ cia andũ agima. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwakĩria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba.
ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra Korea Tom Serere Rongai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia geciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarede arairaga nginya mahoya Niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nĩkĩo turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahũthĩra gũtũma mbeca lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta makũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kumenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ukihũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa na we ũkongerera magetha makĩria. Don't gamble, choose Syngenta. Wakarĩndĩ Simon Kamonde mũrĩo mũtheri. Mũthenya nogakĩa Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana Billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kumenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gikonyore, ĩno nĩ ndosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra Thĩrĩrĩka.
no ũramenderia thimũ ndende kumandoka setesha nyũmba ndiagaga na cia gwĩkenera kumandoka setesha nyũmba ndiagaga na cia gwĩkenera Madhonia kombirwo kanyamũ nĩ maina kĩrĩanĩirĩko Madhonia kombirwo kanyamũ nĩ maina kĩrĩanĩirĩko Rĩu maranja ndiemu-inĩ ciakwa ngarega kũmahe Rĩu maranja ndiemu-inĩ ciakwa ngarega kũmahe Atĩ nĩnjugĩrwo ngemi Mwarega mũrĩmwo Kwĩngoma ya ihoya Na kwĩngoma ya mũtĩ Aikia Nyairobi Tũtiendaga ngoma No tũcoka gĩcagi Ngoma ikahorera Yeni kiugo mũndũ mũkai Gĩkwenda gĩtĩo Yeni kiugo mũndũ mũkai Gĩkwenda gĩtĩo Samburu Toka hora rĩu Yeni Dinaga na oru arome arorere Mũgaikia kanyamũ Dinaga na oru arome arorere Mũgaikia kanyamũ Kanano kanini kanano kanene Vatano kanyamũ Kanano kanini kanano kanene Vatano kanyamũ Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Yeni najugĩrwo ngemi Mwarega mũrĩmwo Kwĩngoma ya ihoya Na kwĩngoma ya mũtĩ Aikia Nyairobi Tũtiendaga ngoma No tũcoka gĩcagi Ngoma ikahorera Yeni kiugo mũndũ mũkai Gĩkwenda gĩtĩo Yeni kiugo mũndũ mũkai Gĩkwenda gĩtĩo Atĩ nĩnjugĩrwo ngemi Mwarega mũrĩmwo Kwĩngoma ya ihoya Na kwĩngoma ya mũtĩ Aikia Nyairobi Tũtiendaga ngoma No tũcoka gĩcagi Ngoma ikahorera Yeni kiugo mũndũ mũkai Gĩkwenda gĩtĩo Yeni kiugo mũndũ mũkai Gĩkwenda gĩtĩo All the way kuma kũndũ gwĩtagwo Nyeri County hetagwo Gaceni rĩu rwĩtagwo ngoma ya mũtĩ thaa ithano mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 22 good morning Gaceni nyingere Gĩmĩcoka iretu na cugũ inyana niĩ Gaceni nyingere Ndĩ mwana wa ndigwa na nyumĩte Nyeri mũciĩ gwitũ Thaya Ndĩ mwana wa ndigwa na nyumĩte Nyeri mũciĩ gwitũ Thaya Ona nyorokete ti mbeca cia rũme nĩguo kwa Ngai Ona nyorokete ti mbeca cia rũme nĩguo kwa Ngai Atĩ nĩnjugĩrwo ngemi Kwĩngoma ya ihoya Na kwĩngoma ya mũtĩ Aikia Nyairobi Tũtiendaga ngoma No tũcoka gĩcagi Ngoma ikahorera Yeni kiugo mũndũ mũkai Gĩkwenda gĩtĩo Yeni kiugo mũndũ mũkai Gĩkwenda gĩtĩo John wa phone please No ũramenderia thimũ nawe na ngemi nawe na ngemi Kumandoka setesha nyũmba ndiagaga na cia gwĩkenera ngemi warutĩire kũ Nĩkĩ ngĩrĩ mũtumia ngemi tiugagwo nĩ kĩrĩa citiugagwo nĩ kĩrathi kĩrĩa ugaga warĩ
Ngemi taru Karen ri ndungĩigua nyamũ ta icio nĩ ihuhaga Karen kĩhũni ona Karen ndũngĩigua Ngemi ũguo nĩ ũtwĩre wega ũrĩa ũtũheaga ũhoro wa kũrerwo wega rĩ kana nĩ ma nĩ ũndũ wa kuga Ngemi waugĩire kũ Ngemi takĩrĩ formula nĩ ire ndũngĩthiĩ ũkora itonga ikiuga Ngemi gũtirĩ itonga ciugaga Ngemi ciugagwo nĩ athĩni wona nĩ guoka ageni kanitha ũkaigua mũtumia wĩ hau ũguo mũhũtu andũ a Kareni makehũra makarigwo nũ ũcio warwara ona ngatho rĩ mũthĩni acokagia ũngĩhe mũndũ kĩndũ mũthĩni rĩ augaga atĩrĩrĩ hau ciauma cicoke ingĩ ndũkanage ciugo nditũ icoke maita na maita hau ikũmbĩ rĩaku rĩtikanahwe hau ciauma mũhuko waku ndũkanagĩe mahoro no thiĩ ũteithie gĩtonga thank you enough no rĩu thiĩ Ngemi ciugagwo ta rĩu hĩndĩ ĩno twarĩ ordination ya mũturi rĩ ona ekĩrwo gĩthii thiĩ karaũ mũndũ ekĩrwo gĩthii nĩ ta Jesũ wacoka yugagwo nginya nĩ mũhunjia nginya mũhunjia arathanda Ngemi thiĩ karaũ mũhunjia ekĩrwo gĩthii ciugagwo nĩ athuri ciana onake aragamba gĩkĩharũka mũtwe mũiguage thĩinĩ nginya ũyũ ũrekĩrwo ugaga nginya Ngemi nĩ kũrĩ itonga itirĩ kuga Ngemi nĩ mwenda gũtua atĩa by the way ona gũthioma ona gũthioma gũthioma kũrĩ gwa thĩni rika bababu nĩ athĩni ndũkona gĩtonga gĩgĩthioma matiugaga atĩ kũingĩnyitwo nĩ roho rika nona rĩu athĩni makĩhoya rĩ ũgata maraigua ruo yes Lord yes Lord nĩguo Ngai itonga na cikorwo cihingũrĩtie maitho by the way ona ndahingaga maitho thank you God we come before you we glorify your name thank you for the gift of life thank you for the blessing nawe ta mũthĩni mesia yacua we pray and believe nĩ ndoka harĩ we ndagũthaitha andũ aya ndio rĩu ũmenye nĩ Karuanyi nĩ handũ rĩu nĩ kanitha wa Karuanyi rĩu no kinya ũrĩre na kĩgi rĩu kĩu gĩtagwo kũrĩra na kĩgi itonga nĩ igũaga cigĩrwo moko na gũtirĩ wa kũmaigĩrĩra ũguo atĩ magwe ona nĩ mogokaga agaku excuse ũhetũke ũkĩte kũmũtouch mukone akamuhuja ona maraigĩrĩrwo moko nĩkĩ ndĩtachi ũguo maraigĩrĩrwo moko magĩke na mena cio na mũhunjarĩrire maica make nĩ hĩmenye itonga ona kora nĩ ndongu gũkĩra rĩrĩ mũhunjia rĩu mũhunjia oka kũmahoya mũhunjia thia rĩrĩ kwa gĩtonga gĩkĩ umbũri ũkoraga gĩtonga kiumbũragĩra nyũmba kimbagĩra mũhunjia mũhunjia nĩ okaga gĩtonga rĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ gwake mũhunjia agoka kuona gĩtonga akaumbũra agathiĩ rĩu gwa gĩtonga kĩu kĩngĩ nakĩo gĩkaumbũra Timothy ti atĩ tondũ nĩ wĩhiria atĩ ũtuĩke atĩ nĩwe ũrathiĩ kanitha wĩ busy na gĩtonga nĩ gĩkoragwo gĩtĩkĩrĩtio na gĩkĩhonoku kĩgucia thigara nĩ amathambagia kanitha ningĩ wathiĩ Kareni nĩ kwandĩkagwo mũndũ no ta rĩu gwitũ ndathambagia kuma Friday ũrakora mũthuri we ũkana Range Rover agĩthambia kanitha atĩ no twarie ma kana mũtumia mũgathoreki ndiĩtona wĩ mũgathoreki ũrĩ wakora okay tete mena thĩna wa thĩna no ti tonga cithambagia na nĩo marehaga matega ti tonga atheni marehaga matega matumbĩ merĩ na ngũkũ ĩrĩa yarekia na matharũ na ngũkũ ĩrĩa yarekia ũkoe kwĩna mũtu mũhinyu mũndũ wahotha mũtu mũhinyu na mbemwe kiro igĩrĩ akarĩ na karatathi ga shopping bag mũhunjia akaũhoera akĩrigagwo rĩu ngũtwara mũthĩni angĩmareirwo nginya meroni njĩthĩ ĩtarĩ ngũrũ ĩkĩgwa marehaga nginya kĩgwa atheni nĩ rĩrĩ gwĩtagwo meragwo atĩrĩ nĩ ahunjia nĩ gũcogotha Ngai ahingũre ndirica cia na igũrũ Ngai aheagwo nginya kĩgwa ũgũcogotha Ngai
Akiuga no Ngai niuga ngeriai. Ndio mũranengera mũhunjia ta igego. Ngeriai. Athi atware andũ aya mathondekaga thubu. Mũhunjia kĩheagwo indo hau akarigwo rĩ wici rĩ. Wa mũhe mũtu netukania na kĩgwa. Na melon. Melon nuthu. Na inanathi. Nĩto mũro wa mbere. Rĩrĩ kama gĩkonyore. Nendo recording tũme content nĩ twĩ Pepsi. Ai. Eni. Ũkwenda gũthiĩ na mbere kwaria? Twĩna ũndũ ũngĩ tũngiuga. Mũtikiuga ke nĩgetha tũthiĩ gwa Pepsi. Wathĩni. Mũtikiugage. Tũkwendaga kuga atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ. Tũkwendaga kuga atĩrĩrĩ. Ona maandĩko-inĩ mũtumia ũrĩa warathimirwo rĩ nĩrĩa wanengeranire ciringi 2. Senti ya yule mjane. Arĩ mjane. So kutoa ni moyo wala si utajiri. Si utajiri, ni moyo. No rĩu rĩ no ikiuga atĩrĩrĩ tondũ mũhunjanio ya cirika kerĩ rĩmwe ĩra andũ arĩa ũtakwenda marehage. No kamũhunjia nĩ arendwo nake akorwo ena kĩndũ. Mũkerirĩria maica make. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũhunjia arakũhoera Agora mũhunjia ũyũ karatũ rũkũngũ. Wakora nginya ndĩkĩhure no gatagatĩ ga cũrũ na kĩratũ kaeka rũkũngũ gataumaga. Ona ndarũgamĩte wega na mũbuto hana ibati. Nĩwe kĩrĩ hĩndĩ mũhunjia witũ okire kũrandũrwo mbia cia rent agĩtũhoera thĩna ũtume. Eni atwĩ kanitha aikarĩte mĩeri tena ndarĩhĩte na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya tũkũmĩra thĩna. Mũtikahingĩrwo manyũmba, inyuĩ ciana cianyu nĩ igũthoma, inyuĩ gũtirĩ kũndũ mũtegũthiĩ nginya Rũraya. Amu Ngai tũhoyaga. Amu Ngai ũrĩa tũhoyaga. Na magĩũka moete kamero. Makĩmwĩra rĩu rĩ wakĩrĩkia rĩ ndũgagĩcoke kũrĩa nĩ twahinga nyũmba yake. Nyũmba mũhunjia nĩ arabatara akorwo na kĩndũ akahinga. Na nĩkĩo ũigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ akũra Ngai agakũrathima Karĩndĩ agũtua kĩonereria. Kana mũndũ akĩhingũra kanitha rĩ akũhe kawĩra kangĩ arutaga. That is true. One. That is true. Mũndũ akũhe kawĩra kangĩ arutaga. Tokũhunjia tondũ na Ngai ndendaga irimũ. Kana ithayo. Kana ithayo. Nĩgetha rĩrĩ tũkiuga Ngai arathime wĩra wa moko make. Ũgakorwo ona ũtige gũtua thirikari ngombo. Wendire kĩratũ. Ati maundu maku mothe mũrĩkĩte acirika kĩrĩa gĩkũrĩo gĩa gwaku gĩa kwĩhumba bithi ya ciana. Nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ kanitha nyingĩ wa Karĩndĩ rĩ mahunjagia ũhoro wa prosperity gospel nĩgetha rĩrĩ mũrute tarĩu he kũndũ ndathire ngĩruta 100 ngĩrwo angĩkorwo wĩ hau no ũraruta 100 ndũkĩhoke Ngai akũnengere Mercedes Benz. Tondũ gũtirĩ Mercedes ya 100. Na visa bure hoitire mũhothi hau mbere ya altari. Maheni. Mbere ya? Ni akĩmera moya akamacokeria. Akĩmũria nĩkĩ kĩmware haha. Akĩrivas. Yes. Aitire hau makĩmera kujeni muangalie. Mia ni ngapi? Tumitokana tuingi. Tutwani tu ngapi? Hizo. Ni hapa. Tusikomwĩkĩra atu. Haginya ma 50. Kwa ina muthigari kanitha. Acirika no mũndũ ahothaga kũringana na ũrĩa ekũhota. Acirika matige kũhinyĩrĩrio. Rĩu nĩkĩo ona atĩrĩrĩ Ngai agemirio akĩhakwo maguta agĩkwo atĩ andũ makĩambia kwenderio Ngai. Atũrathi nĩ kanitha ndathire kũhonoka. Tũrĩhe bills. Kanitha ndathire kũhonoka. Pepsi. Ndathire kũhonoka kanitha. Pepsi nĩrĩhĩte abotige. Tayuno ko tekete mention igire cia Pepsi uthio twekwa na ĩmwe. Horera na kũhonoka. Eni horera kidogo. Ndikomionete ha. Eni eho. Ndikomionete. Eho. Na ndirathoma wingo. Sawa boke wa bothome wingo. Nyambie na wingo. Akanyambie na wingo. Na tutirariganirwo wehe mĩari ũraririe. Reke twabe kwanza tuthie kwa wĩkĩria. Tuthie kwa wingo. Reke twabe tuthie Gĩkũyũ-inĩ thaa 5 mũthikĩrĩria na ndeka 33. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi na nĩ wandũmire ũkĩnjũria baba njenga atĩrĩrĩ gĩthaku gitũ nĩ kĩrĩkũ? No nĩ tũrĩtonya nĩgetha tũmenye tũgĩgakinya gĩthaku tumĩte ha na mbarĩ
macio mothe ri na muhiriga ri nituguka andu mataukirwo wega tuguka tu indi kwanyu kwerwo atia gwitu tie nao no rweithie muthuri gwitwo Buraka na njamba ngiahu ya tata etagwo Ngio wa Kanaro kana Ngigo wa Njoki. Buraka ari wa hau Kandiri no ci wa Mugithembe kana muno ci wa Kahumbi na Buraka ataiguite rucine wa Karindi atekirite ugane na iraro naki na nuthu atekirite Buraka ndangima nyumba egucoka ninge hwaini athikiririe mundu gwitwo Njugu na Hawa Iribu ugane thaa cigana nayo ni 11 na nuthu reke ngwiriro tabarira ndakoria na ikipia irigeirwo handu ona ndĩraigua kumagĩte na gĩkũyũ andũ a nduthi ũhoro nĩ mũhiũ gũkĩrene akĩrĩ nĩguo mbũgũ ĩhana atĩa ĩhana atĩrĩrĩ nĩ tũracirire ũhoro wa Karegeire ngũrũ na nĩ ũranjĩrire nĩ anyitĩrĩire mũno Karegeire nini na rĩu nĩ mũhekĩrĩra nĩ Nyakĩnyua nyinyi rĩu rĩ he kaũndũ tũtigĩtie kana tũrũge kwĩ Nyakĩnyua nyinyi wakerĩ nĩ twanina wakerĩ mũriũngu tondũ ndangĩaciarithanirie ũcio wĩra warĩ wĩra wa Nyakĩnyua ĩndĩ mũtumia ũhĩgĩire gũkorwo no aciarithanie rĩ one wa Karegeire na nĩ mũgĩrĩ kana nĩ ohĩgĩire nĩ oneke nogo mũtaũku rĩ nĩ aheagwo rũtha arekagwo maciarithie ng'ombe na mbũri nĩguo tondũ mũndũ ũtarĩ thira gũciarithia ng'ombe wagĩtheka nĩkĩ ukioya bakuruta tuguru uwe nyitanĩtie wega igagĩũka kĩguca mũndũ ũkwata kũmĩgucia ndatheka nĩ hau rĩrĩ waiga ndangĩciarithia mũndũ arenda aciarithie mahiũ nĩgetha rĩrĩ age guoya na agĩthithi tondũ tarĩu no kono ĩre mũtumia aciarithio rĩ na ti maingĩ mũno moraga mwana mũtumia anyitĩka ona he mũndũ itekũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ augire nĩ gũthomera ũrĩgĩtarĩ rĩrĩa onire ũndũ ũrĩa moka thibitarĩ harĩa Casualty akĩringĩka niĩ tondũ ndarathiĩ na tagithi rĩ nĩ ndakua mũndũ nĩ mũkuĩte ngona ũrĩa atambũrũka rĩ ũkamenya mũndũ nĩ ainũka ngamĩiga kando mũtumia ũrĩa ndĩrona woi ndũke okondete 10 6 nĩ moraga we mwana imaga hanene ũnyina rĩ maitũ rĩ nĩ kĩheo kuma kũrĩ Mwathani kũguo maitũ na hunyo wake atĩ mũndũ gwĩtwo Nyakĩnyua nĩ ũrori ũhoro wake Nyakĩnyua rĩu Karegeire ngũrũ ndagĩtuĩka ikĩrĩti rĩngĩ rĩgwĩtwo Nyakĩnyua nini Nyakĩnyua nĩ mwĩtĩkĩrie Nyakĩnyua nini Nyakĩnyua nini rĩu kĩna ndigiri kũrĩ Karegeire nĩ mwĩtĩkĩrie ona kũnyua njohi haiya nĩ mwĩtĩkĩrie ona angĩ nĩ makerũraga njohi ya athuri nĩ mwĩtĩkĩrie nginya kũina gĩtiro mbere ya athuri na kĩrĩa ndakũheaga gĩa kĩama njohi ya kĩama Nyakĩnyua no yoka gũtia harĩ athuri na Nyakĩnyua nĩ njĩtĩkĩrie maũndũ maingĩ tondũ na igongona rĩa athuri rĩ nĩ metĩkĩragio nginya kũrehe ngũ tondũ nĩ matuĩte maciara ningĩ nĩ marendwo mamenyekĩrĩra nĩ ndakorwo ũhoro wa mũtumia keheti kũrĩa gwathiagwo gũthiĩ kũgĩrwo ngoima ĩrĩa mekũng'othwo nayo nĩ mũthuri ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ Nyakĩnyua agĩraga ngoima ĩyo kwa mũthuri ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa itũũra na magetĩkĩrio moke nayo no ĩrĩneanwo he mũthuri nĩ mũthuri rĩu omarĩnengera mũthuri ũngĩ nĩgetha nake anengerane ngoima ĩyo gĩcerũ nĩguo nĩgetha akamang'othwo nayo tondũ aka nĩ mang'othagwo maũndũ maya mothe harĩrio ya ng'otho ciaka yekagwo nĩ Nyakĩnyua ĩno nini tondũ ĩno ngũrũ magũrũ nĩ mathirire matirona wega ona mĩario rĩngĩ mate rĩu Nyakĩnyua ĩno nini ngũrũ kũrĩ Karegeire nĩyo rĩu yahũthĩkaga kũharĩrĩria maũndũ marĩa marabatarania thĩinĩ wa itũũra na rĩu ningĩ ona mwana angĩaimire ũru agĩciarwo rĩngĩ aime na magũrũ agarũragĩrwo nda nĩ Nyakĩnyua ĩno nini tondũ nĩyo ĩna kĩo na no makĩhuhaga kana kau nĩgetha twana ndagĩtarĩ wonaga gĩkahua nĩgetha gakĩarie kana gakĩrĩre ningĩ no maruta wĩra ũcio wothe wa kũharĩrĩria tondũ ona mũtumia angĩatuĩkire nĩ akua
Nyakinyua ni etikirite kuhaririria uria marindagwo na magoto akahaririria wega tondu we ndari hindi arithii gukunya mbaki na ndari kundu angithii ni atiganite na maundu maingi morimu riu wira ucio riu wina nyaga ya nini muthoni ni amenya mbaki yo ti ainiuru riu ni hake mothe wira uyu warutagwo ni Nyakinyua kirigwa ikiari niguo ni maundu maya maharagiririo ni Nyakinyua iyo nini makahariria mundu ucio rakuire tondu kwari mugiru athuri kwariria kiimba kiao kia mutumia ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake kwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbali yambu na nindika mwichapuno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276 Download app ya bengi ya INM uhingũre akaunti wĩgithie na akaunti yaku kĩũmbe ũngĩgĩa mũnyaka wa gũkorwo ũrĩ customer 100 200 300 manona kana 5 ucoke wĩgithie ciringi 1,000 bengi-inĩ ya INM nĩ ũkũheo ciringi 10,000 oho nĩ ũkũheo kandi ya kũruta mbeca ũtekũrĩhio ona kĩ matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe Maina watu bros kacoca mwatũkĩria kĩdadi awe otigite ciana ciaku ugathiĩ kũrera ciana we utaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe ndumicaga ithako twathakaga nawe ona kũnogete switi ũkanogoka ithuĩ na twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe Joy wa Macharia salimia Simon John Winlota maitũgwo mũciari ndingĩmuna guoko nĩwe ũtũikagĩria kĩndũ kwanyitana ĩkaya mũrathime atĩraga tũhoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia ndũire na mwĩhoko mũthĩ ũmwe ũgacenjia tondũ kuma wathiĩ nĩ
nĩ kwanyitanire guothe. Paulo wa KWFT geithia mĩgũnda wa Alabama. Korwo kwahoteka mũnyendi twenda ũcoke, nĩ tũkũmicaga ningĩ nĩ tũkwendete. Coka tu na mũciĩ, ona korwo ti niĩ erigwo nĩ tha cia ciana, ona korwo ti niĩ erigwo nĩ tha cia ciana, tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Mwalimu Karanja, asante kunilea. Thank you so much. Etagwo Wanjiro wa waya. Rero etagwo nĩ kwanyitanire ithano mũthikĩrĩria. Ina dakika 44 kana thaa thite. Tigetie dakika 16 gũkũ kwa Inoro. Good morning. Kwanyu kuhana atia kurera mathira gwĩ thayũ nĩ kuronia. Thank you so much. Kwena team nene muno live ine itumana wa Facebook, kwena team wege kodo gutako YouTube ito etako Inoro FM, na kwena abyo kinyete mwena wa SMS kure kwa 22989. Asante sana. Unakure wewe ikareta we silent listener. Thank you so much. Kinya kure wewe kawaru tunakucheki. Twenda gukugeithia mukwendia ngikuria mwireni twana twaku, mukwendia ngikuria mwireni twana twaku, tondu kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Asante sana, itheka sana mundu etagwo Oduro wa Jogunda kuona uragwa kirogo ya twesawa gotia chaza kenywa wa online sako aikare mitaboine Panuel Wainaina ndakuona muno. Hello my friend, ushone Joguna wa Luthuli thegio muno akarikimuso viwa gathabi nimekuona niko area sana. Ushone Helen na my Ignatius mutaboine wega honorable Safina Kenya ajui wako dogwetagwo Darugo wa Dakaratwe mutaboine Munjirisi original wasubukia ona Michael Jogu wa Kiferegwe thegio muno Merimere wa Kiaragana na MC wa Motingo ako ndani. Good morning wa Karede na Kamode Jathimana niko Rubiza niko mitamboni geithiria igikonyore muno. Yes yageithike sana na kia Olivia Kefas arajira ye mitambo-ine na muratonge witu witagwo Recho Jega korwo kuria Iraq Baghdad arajira ni atuthikiriirie na muratonge witu witagwo etagwo atio Miriam Wanya Makema. Asante Miriam. Paul Kamau Thuku Thiongo fa mundu gwitwo Njoki Murige othe marajira me mitambo-ine na Esther Du. Thank you so much. Yes na hena andu mekuria gwa 22989 aige muno no ntuko tukimamurika thutha wa kahinda gatari kura. In the meantime ni mwagaithio ndiriri ni chairman Mushina wa Q Mr Water bas ni twagaithika sana arajira geithie gikonyore na geithie Kamode muno ni twagaithika sana ni twagaithika sana ni tukomonya menyithania na riri na gikonyore ya hizi needs no gikonyore gikonyore ni we Mushina we wa Q Mr asa die Mushina wa Q Mr no kumuiguaga no kumuigua de muigua. You should know people. Nyaribia. You should know people. I need evidence. Nieti oje evidence. Agoleraji. Le Mushina. Nigetha umenye menye ni atitikie na besa. Nigetha witikie enaido. Eki atia. Nigetha ndimutambure. Atagoneteraji. Data. Etagwo Mushina. Ndeure akugura ni asina. Mushina wa Q yageithike muno ye mutambo-ine ni wana 6 Justin Hado ona Nancy Mugenda muona mutambo-ine na mundu retwo Munish ako mutamboni ni ageithike sana. John Kinyozi Juja Masto ona kenda muona guko Esther Thadhika na Rasta Girl ona ke mutambo-ine na muthuri tikoigi wa Nduhu. Thank you so much. Tuthie kuria kodo gwetagwo We Go. Let's go. Eni no wehokeire ciana ciaku no nehega
Ngathiete wega. Nakuga nĩ Ngai. Awakarĩte na Kwata ũmũthĩ ndĩrekaite gũkarora. Akarĩte na nĩ atwĩrire atĩrĩ tũko serious tũrĩhe bill. Nawe ũkoria no wĩhokagĩra andũ arĩa wendete kuga nĩ Ngai. Ona Wingu ĩkĩhokeire Ngai. Hokeire Ngai. Nĩ wehokera Ngai rĩ ũkane Wingu. Onjoria no nĩhokeire mwana wakwa. Ũkwĩra nĩ Ngai. Wingu. Rĩu Wingu rĩ nĩhokere mwana wakwa kũmũtwara handũ. Ti kũmwĩhokera atĩ. Na tũtarakiuga andũ mehokere Wingu handũ ha Ngai. Nginya ũrĩkie uge atĩrĩrĩ hihi no wĩhokete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku handũ Kĩmĩke. ti kuga atĩ no ndĩhokeire ciana ciakwa ndihokeire Ngai nĩ ũkũmĩka ĩka ngende tuĩke serious ndatiga Wingu. Let's go. Haya. No akarĩte ndarĩ sawa. Gĩtiko sawa. Na mũcina wake. No wĩhokeire ciana ciaku rĩrĩa ũrakorwo ũgĩcitwara kĩharo-inĩ kĩa ndege. Igĩthiĩ kũ? Nĩwe ũrathiĩ kĩharo kĩa ndege, ciana irathiĩ cukuru. No wĩhokeire ciana ciaku rĩrĩa ikoragwo igĩthiĩ cukuru. No wĩhokete rĩrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege. No ũcio ũgũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ cuguri ciaku. No ũcio ũgũkuagĩra mĩrigo na njĩra ĩigĩrĩrĩku na ĩna ũcamba. Nĩ Wingu. Rĩu tũrakũrehera Wingu na njĩra njega thũrime na njĩhokeku na ũkui wa matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũngĩ ũndũ mwega nĩ atĩ customer nĩ maraheo cashback mathiĩ na thabarĩ ciao na Wingu. Download Wingu kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingu kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũheo njamba. Ũkuo no camba. Ũraheo njamba no. Ũguo wakuo na Wingu ũraheo gĩcamba gĩa ngũkũ. Ate Wingu onawe ũkuo na ũcamba. Wingu let's go. Rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magomagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya na hihi ndũkoretwo wĩharĩrĩirie na rĩngĩ mbia ciaku nĩ ithirire, nĩ wanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya, mwana nĩ arwarire, nĩ wanyitwo nĩ gacuguri ka naihenya karabatara mbeca. Rĩu angĩkorwo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, mũthikĩrĩri wa Inoro FM, tega gũtũ gwaku wega nĩ tondũ tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa naihenya na rĩa hi na hi naihenya na mĩtũkĩ kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rua na mĩtũkĩ. Maũndũ-inĩ maya mothe ma MyMobi gũtirĩ maratathi ũretio, gũtirĩ referrals, gũtirĩ pay slips atĩ ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo. Tamenya ũrabatara o gũkorwo na thimũ yaku na nĩ ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 na ikarengwo na igũkorwo ikĩrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Rĩu angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ atĩ wetereirwo rĩrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ya hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara kũhũra *531# njokere rĩngĩ *531# no ũkĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu. Kĩrĩa ũgwĩtia mũthikĩrĩria witũ no rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩa bũrũri, na no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, either nĩ ũtukũ, mũthenya ona kana mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau. Marĩhi ma ngombo yaku nayo nĩ mahũthie nĩ tondũ irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531# o rĩu tukusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku o wega. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Yes I. Muthikiriria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital hamwe na kambuni ya Royal Media Services, the Flying Doctors Society of Africa na nyitite miage nĩ maretera atumia othe a Nairobi na matura marĩa marigicĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa female genital fistula nĩyo FGF na ũrigitani ũkambĩrĩria tarĩki 7 nginya
kinyagia tariki 14 Novemba thibitari-inĩ wa KU. Atumia othe arĩa marabatara ũrigitani wa mũrimũ wa fistula nĩ marorio mekinye thibitari-inĩ ũcio nĩguo mathũrimwo na marigitwo. Na fistula nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo, na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magomeirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na no ũrigitĩke. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magomeirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0800722722 hatarĩ marĩhi. Yes, iko sawa. Au nĩ hega biũ. Citizen Duka mũthikĩrĩria ehera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgera citizenduka.com ona kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona nduru. Cagũra indo iria ũrabatara cirehere na Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Kũrĩa kwa Viusasa mũthikĩrĩria mweke waku wa kũrĩa mbeca wa kwĩhotanĩra makiri na makiri ma mbeca to ũguo tu. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu mũthikĩrĩria no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000 kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi milioni 2. Subscriber kwa Viusasa rore kũgera paybill number ya 724177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account number. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 peke yake irore content na wambũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o torĩa kwahotekeka na o ũrĩa ũrerora thenema nyingĩ no gwĩ na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩnjĩtĩkĩria ega telefoni BCLB license number 00276. Na thitetigĩtie ndagĩka 5. Mathaa nĩ marateng'era. Marathiĩ. We. Marathiĩ. Wednesday. That's na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Kuma ũhandi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona ma gũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora
tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya Asante sana thaa thita muthikiriria ni ireketie kwihanda etagwo Beni Ndung'u rwetagwo tarora no mbere ndaya reke twabe tuingire metha-inĩ itũ ya mohoro Fidelis Wang'ang'a atumenyithie uria kuhana na ni mohoro na njira ndaya ni thaa thita cia mĩaraho. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Motare Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Aikari a gĩcagi kĩa Obama mwena wa Njirũ Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mekĩrĩire nganja itanya rĩa gĩkundi kĩmwe kwenda kũmahamũrithia mĩgũnda-inĩ yao, makiuga nĩo ene icunjĩ cia mĩgũnda ĩyo. Matarĩirie magatithirie icunjĩ cia mĩgũnda ĩyo hĩndĩ ya wathani wa thirikari ya President Daniel Moi, na nĩ makoretwo makĩrĩhĩra marĩhi ma o mweri. Rĩu marakaĩra thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Mimi ninaitwa Halisi Ocheng na sisi ndio tulikuja huku beleni. Tunashangaa pana watu wanachimbuka kusema ati huko ni kwao, lakini sisi tunashangaa tangu hizo miaka zote walikuanga wapi. Kwa majina ni Joseph Obiri, ni mkaaji wa hapa Omega, na nilipokuwa naingia mahali hapa ni kwamba hamna mtu yeyote ambaye alinizuia kujenga ama kufanya jambo lolote katika sehemu hii. Kwa hivyo yote tumeyafanya tukiwa na amani. Nĩ makaya ma aikari a gĩcagi kĩa Obama Njirũ gũkũ Nairobi magĩtetia ikinya rĩa gĩkundi kĩmwe kwĩyumĩria na kwenda kũmahamũrithia kuma mĩciĩ-inĩ yao. Ni watu kama 4
wakizidi ni 6, lakini kuna wengine pia wanatajwa, na wanapotajwa ni kwamba sisi wenyewe tumeona watu 4 au ndio tumejaribu kuongea na wao, lakini ni kwamba ile masharti wako nayo ni masharti yale ya juu, kwamba kila plot iweze kutoka shilingi milioni 4 na mwanzo tulipe shilingi 1300 kama deposit, ndio singine tulipe baadaye. Matariria mathamirio thanju-ini ici cia migunda ni wathani wa president wa Keri Mutigaire Daniel Moi, kuriona makoretwo mari na maratathi ma wigwatiri wa kuria maikaraga. Tunaomba kwamba serikali ya Ruto ambaye ni rais wetu wa Kenya aweze kutusaidia, kwa sababu alipopita mahali hapa pale Kayole Junction, akaenda pale Njiru, akaenda pale Kasarani, alisema kwamba hakuna mwananchi ambaye atahamishwa kutoka sehemu hii. Maugite ni mareko kwaya gukorwo na njama ona ya kumakungeria wara na gukorwo makiywo mbeca ciao, kuona gikundi kiu gikoretwo gikimoria kurihira ciringi milioni 4 hario kieya, na niguo metikirio guthie na mbere na guikara thanju-ini ici. Riu mendekithitie ministry ya migunda hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi kuingirira na gutigirira matinahamurithio kuma miciini ino. Handu-ini ha Inoro FM kuma Njiro Kasarani guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Thirikari nĩ igĩte mĩtaratara mĩega ya kũrũa na njoi cia ibango kaimana gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro. Nĩ mũkana ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũnini wa Commissioner Fredrick Mwenda Itiana, akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩra kũnyitanĩra nao mbara-inĩ ĩno. Nake mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩa Ndindĩka Wahome Mũrĩithi augĩte thĩna ũyũ wa ũrugi na ũnyui wa njohi wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ma Kongo-inĩ. Hizi vitu kisheria haikubaliki na zinadhuru wananchi. Chang'aa imeanza kurudi tena na tumeweka mpango ambayo itakuwa hapo mbele ili iweze kufaulu. Lazima kuwa na mikakati kamili. Twajitagwo Paul Wahome Mũrĩithi na ni assistant chief wa itũũra rĩa Ndindĩka. Ndindĩka ikoragwo na matũũra 15 no nĩ kũrĩ matũũra merĩ makoragwo magomeirwo nĩ ũnyui na ũrugi wa njohi itũũra rĩa Kongo-inĩ. Ningĩenda ta chief kwĩra aikari a matũũra maya a Nairobi, Kongo-inĩ na Nyakenyua ati operation ino ya njohi kuita kumanyita na kumatwara igoti-inĩ nĩ gũthie na mbere, na koguo nĩ ingĩkũririkania we mũciari wĩre mwana waku kana mwanake akorwo nĩ arathie matũũra macio angĩnyitirwo gwa Chang'aa ndũkauge nĩ onerwo. Ũcio nĩ wĩra tũkũruta na nĩ ũgũthie na mbere. Ihinda-inĩ rĩu nakuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, thirikari ya kaunti ĩyo yugĩte nĩ gũthie na mbere na kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ arĩa marenda kwĩruta mĩnyororo-inĩ ya ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Na nĩ mwerekero ũheanĩtwo rĩrĩ mũtugo ũyũ ũkoretwo theremete makĩria ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Salome Murugi. Munini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Evans Kapkea akiaria gũkũ Eldoret augĩte atĩ ũrigitani kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ thĩna wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũrutagwo hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ya kaunti nini ya Moiben, na agathiĩ na mbere kũria mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna andũ ao arĩa marĩ na thĩna ũcio kũmatwara thibitarĩ-inĩ ũcio, na ningĩ akongerera thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ĩrĩ na mũbango wa kũhingũra ceceni cia gũtangĩkĩra andũ arĩa marĩ na thĩna wa njohi icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Na tunapeana free of service, na pia vile SHA inalipia mambo ya rehabilitation. Tunaomba wananchi wajitokeze wale wanapitia changamoto hii na waweze kwenda pale Moiben bila kuogopa, na tutaweza kuwasaidia. So ni ile facility mzuri ambayo tumeweka Moiben Sub County Hospital, na pia gavana ako na mpango ya kuhakikisha kwamba every sub county tuko na rehabilitation center moja. So tunaomba kama kuna mwenzetu, kama kuna mtu mmoja wa familia anapitia changamoto hii ya kuwa rehabilitated, tunaomba mumlete pale Moiben. Kapkea arĩtie rorĩrĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa thĩna wa njohi cia ibango ũrĩa marauga nĩ ũhutĩtie mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gĩkĩro kĩnene. Na kosa taru gũkũ gwitũ matiriaga manyuaga ũguo, na agacoka ũgakora mũndũ amenywa thikũ nini mũno, mwĩrĩ ũgacenjio, kaimba ũgathũka na agatuĩka wa gũthira ũguo. Mũndũ ũrarĩ mũndũ mwega mũno agatuĩka mũndũ useless. Koguo rĩ, he mikakati yekĩrĩtwo ya kũnina njohi icio. Kaba tũnine njohi gũkĩra kũhũthagĩra ndawa nyingĩ gũthondeka, ĩyo nĩ hathara. Anakĩtwo na thugĩtwo ũhoro wa njohi, na nĩ ngũria na gĩtĩo korwo andũ no mamenye matiana njoto njohi anathũkia mĩciĩ mĩingĩ, ciana nyingĩ igatuĩka na aciari, ciana nyingĩ yuthi ingĩ makaga gũthoma nĩ tondũ wa njohi. Tigana na njohi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana nĩ wona ciahanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karede wa Deithi Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino nĩ Odds yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Sami Kiambo. Sami Kiambo. Mondo ne oragia. Sume. Aya hikigo thakara mahana liwa. Imelolagira saminga meriria. Olia korono matike indasia thakame. Kamanya ndekete mathai ya kũrĩithia. Yanka pesa no ningiona mathakara marenda ũgĩ wagogwo arũme twĩkoretwo handũ hairũ tondũ wendo thikũ ici nĩ wakacimani no tarĩ mbũri ndaragia ciaka cikĩario ona mekĩra tũkuo twa sume miniskati na tũmĩbuto very tight Yagotoma tumerie mata makĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho. Wainaina wa Swatch Place nĩ ũmonaga kũra commercial. Ĩndĩramenyire ikaya matirĩtha nĩho mathenetie arũme aingĩ gũkũ thĩ ĩno matua kũrĩa rũmeno ta mũkawa mwerũ na no mũkĩũĩ kũruta tikuo gũcokia. Ndegwa wa Kĩroche ĩgũcuka gũtegũteyo andũ aya nĩ aitũ tondũ na ithuĩ arũme twendaga tũrĩa twega na no wega tondũ nĩ ithuĩ tuombĩirwo andũ aya no niĩ nĩ ngũkiritithia thuti ikagĩo ona mekĩra tũkuo twa sume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho. Njũgũna wa Luthuli nĩ ũmonaga na ũngeithagĩria Musa wa Afro Studios ona Karis Rastaman. Esa ici cia mũrĩmi ũtaiyũraga ikũmbĩ nĩcio iratũma henererio na thikati na no ndĩrarera na maitũ akenda ũteithio ona mathakare ũthakandũ ikaga ikũmbĩ.
Nĩrerutire na mũthuri ũrĩa wa rwaka, mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire ona mori, aharaikĩirio nguo nja na gĩtũngitĩ, mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega, ona mekĩra tukuo twa cume miniskati na tũmĩbuto very tight, cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka, rĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho. Kura kwa masho Kaka designer wewe Nĩreriro nĩ mbugo wa elimbo mindia, Johina ikiarĩa thakathĩ no itikaga, Dolia kaka designer ranyĩra nĩguo, na gambia kawanjĩria rekĩra mũkonde. Na nĩguo marũme tũhũranaga ciande, o mũhiki akĩhetũka no mwĩhũgũro, tũhĩngagwo mũno iratũ cigatarũka, twĩroreire ahiki ta ngari cia mahenya, ona mekĩra tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto very tight, cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka, ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho. Yetawaronga era nevera mundu ni oragia ona inspector marina yokore wajoi kenango Etagwo Sami wake hapo rwetagwo shume. Yes. Very nice, huh? Yeah. Aiwa. Come on, eh? Ahiki gũthakara mahana riũa, nĩmeroragĩra Samonga merirĩria. Ũrangenia tondũ ha Sami ũrauga Saimo. Ndakĩrĩguo ndainaga. Nĩ ũndũ wa harĩa ha Saimo wanje. Tarĩu rũreciria ndainaga atĩa? Rũrũ na rũngĩ rũrĩa? Rwa etagwo atĩa? MK0. Rwa MK0. Ndacinaga ndĩcirũmanĩrĩirie ũguo ĩ. Ataina ũrĩa wĩna ebugo kĩa mbere kĩa rwĩmbo rũrũ. Rĩu ndikĩrĩ na na nĩngoka na ngita yakwa Friday. Ina hũrĩrwo nĩ wake hapo. Hũrĩra rwake. Hũrĩra ngita yake. Sawa. Omenya mũndũ nĩ oragia. Igua Samarai. Ahiki gũthakara mahana riũa, nĩmeroragĩra Samonga merirĩria. Take it from the top. Yes. Twende. Sami kiambo. Mundu nĩ oragia. Sume. Ahiki gũthakara mahana riũa, nĩmeroragĩra Samonga merirĩria. Dolia korwo no matuĩke indo cia thakame, kama nyandĩkĩte mathai ya kũrĩithia. Yanka pesa no ningĩ ona mathakara marenda ũgĩ, wagogwa rũme twĩkore handũ hairũ, tondũ wendo thikũ ici nĩ wakacimani, notarĩ mbũri ndaragia ciaka cikĩario, ona mekĩra tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto very tight, cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka, rĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho. Wainaina wa Swatch Place nĩ ũmonaga kura kwa macho. Nĩramenyire ikaya matirĩtha, nĩho mathenetie arũme aingĩ gũkũ thĩ ĩno, matua kũrĩa rũmeno ta mũkawa mwerũ, na no mũkĩũĩ kũruta tikuo gũcokia. Ndegwa wakĩroce ĩgũcuka gũtegũteyo andũ aya nĩ aitũ,
tondu na ithuĩ arũme twendaga ũtũũrĩa twega na no wega tondu nĩithuĩ tuombĩirwo andũ aya no niĩ nĩngũkiritithia thuti ikagĩo ona mekĩra tukuo twa cume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho. Asante sana. Rĩu rũrũ waringithagia ũgathiĩ atĩa? Rũrũ marũgamaga igũrũ kwanja wakinya haha rĩrĩ haha ndĩrerutire na gachari ũrĩa warwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori araikĩirio nguo nja na gĩtwo ngitĩ hau ũkarũgama ũgacokera ta maita mana ũkamareka marĩkie araikĩirio nguo nja na gĩtwo ngitĩ araikĩirio nguo nja na gĩtwo ngitĩ mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ arefire no rĩu matirauga ngitĩ acokera rĩngĩ tuge ngui arĩo kĩkĩine Kenyambia from the top ndĩrerutire na gachari ũrĩa warwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori araikĩirio nguo nja na gĩtwo ngitĩ araikĩirio nguo nja na gĩtwo ngui araikĩirio nguo nja na gĩtwo ngui araikĩirio nguo nja na gĩtwo ngui mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega ũkawerera ndiahĩtirie kamwana ndiahĩtirie niĩ ndekire o ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo niĩ nĩ ndakũhĩtĩirie Ngai andeithie kũhera wĩhia wakwa na ndĩhĩte ndikaneka ũguo rĩngĩ we nĩ ũwĩndie kwendire kĩa hinya nĩwe wokaga ũkaregera gwakwa ũkanjĩra ũrenda tũwatch movie Simon wa Jeni ũkanjĩra ũrenda tũwatch movie o ithako-inĩ mwana ũcio twaciarire twarĩ o nawe marĩa mothe twekire twarĩ o nawe burie gĩtemũria twarĩ o nawe maĩ magĩitĩka thĩ twarĩ o nawe kwoguo tinie wiki wa kũmburĩmwo amagakenai rĩu nĩ rwao no rwa wa Kĩambo wow so nĩ wendete nyĩmbo cia wa Kĩambo mũno rĩrĩa warĩ mũgithia ngoerera rũrũ who was your favorite ũkoerera rũrĩkũ nĩ rũrũ rwa MKIV ũkaina na rĩu atĩa rũrũ rwa rĩrĩ kanyitithania rĩu verse ya mũico na kũrĩa ndambagĩrĩria na rĩrĩ mũndũ mbagia kahora timona tondũ rĩu nĩ wahaica ndege macoka gwitũ Kenya thabarĩ njega gũkũ wandiganie wandigĩrwo Ngai ũkũgũtirĩ witũ ngiuma na njĩra nĩ ũĩ gũkũ ithuĩ tuokĩte ithũkũma kũinĩra andũ tũrwĩmbo twitũ makene maũndũ maya mangĩ moka mangoma mothe nĩ kũigĩrĩrwo no Ngai mbere ngeithĩria nyina wa twana twakwa mũno nomwĩrĩa ndĩrere twana tũu na wendo na ndũkamũithio mwĩra ndĩaceke o mũthenya kĩhoya kahoyagĩra nĩ tondũ gũkũ niĩ ngarutwo no Ngai baba etagwo Simon wa Jeni wapi nduru ya Simon wa Jeni makaugĩrĩria makahũra mbu makũwera rĩu ngoerera rũrũ rũngĩ request special request nĩ ya rũrũ nĩ rwa MK0 rũrũ rwa marenda mainire rĩrĩ Simon wa Jeni kuma na kũrĩa thuri marauga makwenda ũringithie rũmwe tu rwa MK0 na special request Simon wa Jeni etagwo rĩngĩ rĩmwe wapi nduru ya Simon wa Jeni alesi mwani wa mamangoriri kana ngarĩra Ngai ũrĩa rĩu ngimana kũrua rũrũ thirathire handũ rĩ njiguaga kwaria gĩikamba ngaũya ngatema ihenya ndorete kuonga kana wakorwo hau hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie kono ngetawe ndikana cokere mahĩtia rũcinĩ rũrĩa wandigire ona ndwanjĩrire kwahĩri oimire toyo wathiĩ nduka mũnye ndina ritho no rĩu
wandigire ngithiururuka ngai burotie githiranjoria mundu wana kairetu kena rithuna he handu inaga na gikamba alesi mwani mama gacoka tukele tukamami ondavia makosa ndakie ukindia nyike toka kwa kana we waendia nduka ukenengwa ndeto cia kwa guo ukendia nyembira kwa elindi ta ukete umanga eni wapi nduru ya Saimo waje vinya kana kamode kelelembe kana fane ndera iginya ndainaga riri hinde ya kigoco ndainaga nginya cia gikamba ndainaga wakinya riu ni kigoco na riu gikira buri ukona ni gukire andu ikamba nigetha balance ri ukamainira kigoco kimwe ukamaringithia baito ni na wathi wa utao oula na taiwe ni maito ni munini ambe ya Saimo mwana wiyumicie modoni abautani yeyova ukane mathu no kamodendoni ya kwa waina niso tuina thina mono kwito mavaka na atui makato tuye ya masietwa ambe ya kafatu thina tutelete kwa thimwa kusia kutakuthua na muthia twana thina kage kama gaga ikamba tuthie tureketie na ikamba ukoherera rungirita waterere waza mabuku mwe yai waza mabuku we tisio wihawa kwa wembe wako na momekoma kwa wembe wako we noni kura ina gutiari ngira cia mathai noni halaina wacake mathai rikithia rogi Saimo kayo na lumbale kayo kalulia swalingalelaye jogi matejo kauga lejo Saimo witu magurukaga wacake mathai ule sirio kigetwarwa igande ni kuinagwa ni upcoming Roy Garden ni gutinagwa ni upcoming kou Roy Garden ni ona njirwa wa ndangeina kwendeka waithaka ria waithaka mundu othe wina wa jeni mundu othe wina wa jeni Saimo wa jeni Rwathi wa jeni Kamwana wa jeni kukwenda waithaka ni kiria ngena ruge ngewe nitoina ke mathai nitoina ge ikamba riu na gikuyu nitoina kagawe na ni cia ndo ekarumba ona kayo kana kejaruo asa kejaruo diana ndathi ya rwimbo no ha ndathire radio ni ha hindi wekana kanini kawe na kwendia wekana na kwendia kizubu ya wakwe alusie mwendo alusie Kasava Lucy na ndiye wakwa nyendada ethani wanda ile kambisa ni makozana enekie mwendo Lucy dasi no managereria musibi wa karende musibi magoka makaguru kothe riu kou makoya moko iguru riu ona radio ni kuria ndathire ni kuo mahingicire ni ona tare kendo metu ririkanie igwa bas Kae kangutabye kaundonya kae kangutabye rusi kae kangutabye rusi nyewai wakwa na wandia kae kangutabye kaundonya kae kangutabye rusi kae kangutabye rusi nyewai wakwa na wandia wai wakwa ngwendete kando rusi wai wakwa ngwendete wandia wakawa kisumu wai wakwa ngwendete kando rusi wai wakwa ngwendete wandia wakawa kisumu Niwawo sana nye niwawo rusi windia utawe kisumu niwawo sana nye niwawo rusi windia utawe kisumu ni makosa maonekie kendo rusi ni makosa maonekie windia utawe kisumu ni makosa maonekie kendo rusi ni makosa maonekie windia utawe kisumu na edha witei rusi
Kendaga kwa etha wite irusi nyamwenda wakwa ndunjoke nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti irusi kendaga kwa irusi wandia wata kisimo na etha wite irusi maendia etha wite irusi nyamwenda wakwa ndunjoke wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti irusi maindia irusi wandia watawa kisumu na etha wite irusi kendaka kwa etha wite irusi nyamwenda wakwa ndunjoke wiwa sana kosoborusi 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 nyewai wakwa na wandia kosoborusi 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 nyewai wakwa na wandia wai wakwa ngendete kendarusi wai wakwa ngendete wandia watawa kisumu na etha wite irusi maindia etha wite irusi nyamwenda wakwa ndunjoke Edani wandeile kabisa, edani wandeile rusi edani wandeile kabisa, sindusia kwa ndundungi edani wandeile kabisa, edani wandeile rusi edani wandeile kabisa, sindusia kwa ndundungi nguaya kwa ya rusi mwenda rusi na saya kwa ya kwako na mbete ya chandungi nguaya kwa ya rusi mwenda rusi na saya kwa ya kwako na mbete ya chandungi mami mikiwe jewa wao keja kinya rusi ye rose kwa sobo rusi mami rose kwa sobo lila wandia rose ngewawo lila wandia rose ngewawo rusi mami sio kano wakwa rusi mami sio kano wakwa kilunda ingewawo ari eto bakelunda sawa mwana wa awana mera tiburai hapo sio weo thina waigerera riri thina waigerera nyona redio no ndetitwo ri redio no ndetitwo ni yakuire njata yakwa thina wako wothe waumire kũ tondũ ndauma kũu nginya mũthĩ ndirĩ nda perform handũ na ndetagwo Megithi kuma mafuta ta maĩ mahiũ yothe nĩ niĩ ndainaga rwai ona kĩrabu kĩngĩ Samido inaga na hau rwai nĩ niĩ ndamũkatĩinĩra icaga kĩu kuma ndetwo redio ndirĩ ndetwo nginya mũthĩ ũyũ na nĩ ndĩrenda gũcokereria wĩini-inĩ angĩkorwo wĩna kĩrabu gĩaku hau angĩkorwo wĩna kĩrabu gĩaku hau na no wende kũinĩrwo mpaka che njarĩria kũhetũkĩra 0792 385724 deposit mbere tondu ndironi wa mureka wa Jasari na Joy wa Macharia mumerage moke na instrument kuma udeterwo ndaina kuu kiria ndaina thina wakwa wambirie kuu nderwo ndirahota marehire muini kuma Naivasha makimurira taxi radio niyo yathire na njata yakwa ndiwe mameneire muini uriku nindirahoya muhunjia wi hau ungienda kuhoera anjokerie njata yakwa tondu nie ni ndikiheo kia uini na ndainaga ninjui no njihorie Ihura Stadium na no njihorie Ruiru Stadium no njihorie Murang'a no njihorie stadium ta Uhuru tondu ni ndageretie uria wothe ingika
Uria nake warire wakuire njata yakwa arotoma tondu ndari na wini nginya ngita yakiriganire no ni nguthie na ni mahu nona ni ndambia kuoyo booking marahura namba ya Kamonde eni marakihura namba yakwa namba yakwa marakihura riu ni ngwambire by the way na nona event ya Joy mweri 29 ni akande hata muini nie ndiehengecire ngiheana yakwa haha ai nona ne kaheana nona uri hana ukwiria we ni ugwite ata nie ne muini wenda ai makoragwo me stand by na ni ndamberete ndi madumire mucumari no na nie ndetie deposit no die netie mucumari ukuina ni ucangite okuraya ndihoreraga wendo igamba Ruzina ndiri heana yakwa for example manga iheana woi wakare ndiri kwena ma fans bakorogo me very serious na nagukuhurira kwira woi I appreciate you for a good job you do kana ka message ru ogwikora riu ri umwe eguthukiria yangi othe egukuhurira kwira ndirite oi nawe akuhura we muhutu onawe ukamwira ni twakinya andu twahanana rutoria nie mwene ri he mundu arehoka nie ndimutaithie nginya mucibu ni ahura ongereto cibu mukuria wa ngara cibu ena kirabu cibu ena cira Ketekia ndiriri tuna ndagika ta 26 itigarite icio ni njaga na ni mwageithio ni Peter wa Ngoingwa ona ni mwageithio ni Alex wa Jamii Pishuri mutambo-ini ni mwageithio ni Muthuri Tikoigi wa Nduhure Chojenga Makada Mzanyaga Gicovi na mwitagwo Njuguna wa Luthuli ni amugeithia muno uria gwa tutu 989 na kwina andu makinyete mwena ucio wa Karindi na Kamonde good afternoon na geithiria ikimugikonyore etagwo kuhora muya Philip wajogo yake akoruma hey what ora kiho oi wa muthoni wa uji no kirabu enakio wa muthoni wa uji no kuinira arenda gukiera ucuru ena nginya sarau irajoy ni marenda kuhurithia let's go there mbere ya tuthiete kiria what happened irajoy ri I was busy with my sentence. You're just busy because lately you're I'm busy bee. Yeah. I'm busy bee. Joy Rahuda. Joy wa Macharia. Joy wa Macharia. We wa thege. Ajira atiriri. Gikonyore. Tukuhurira thimu. Umenererie thiririka. Inye muragana jabeno ya matarani ma besa. Twaina fauru shege. Roge ucio. Ucio ni muragana ena wisdom. Shege riko. Roge. President vemboto ya racio ucio reu. Bogoroki. Ono mwe. Ndirahuthira wisdom yakwa. Abotige tauga ciari aria maikaragira ciana guku Nairobi uri kumera waku muketaithia nyoita gutaithia oita arigo wanyitaki onake ndanyitage nacio ciana iria citå ciä ngabu citomagä ciari ao citomagä hunjia mbeca marä rugimera ta ngobu royita ndångä ndwambe å rä kie wa mbere atä okorwo wä må ndå wa nduthi no hikä tie atumia erä helmeti tå coke cia Joy Joy ndirahuthira riu wisdom ndirahuthira wisdom ukira riu faul ndauga I will play along marandehire ngiri kenda. They paid you marakurehire umenererie thiririka
haya tutare nawe Joy marakuriha ugemwe imwe ugaigire ithatu 4 5 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 17 17,000 marandiha mendithiririe so yathiririka uga ndikanoka guku na mutinda ithagia ni kuhuthira murahuthira tondu so itu nikihana makiuga so ya giko ati is a flat so ndiri na content haya riu Joy niwo marakwira riu ni Joy mena gatheka kau makonako marakwira gakihara ndramera aiko ni mukwenda nyumethiririka njomo amere njwiri you can't I can't marajira ehe makuhurira ehe itikira they are paying you they paid me this is collapse on it's one that was okaria thirikari ndicihutetie ndiramenya atiriri nguko muthe ndimaconore mone this is the number 1 so tondu omoya atia omoyo kwaria ndeto citu so-ine yao tumere meherie kamonde kanua-ini kao yes meherie bakarindi na meherie kunyore kanua-ini kao maritindaga nyimbo ni marie kindu tutaritie maririe munene ni marie kindu tute okay ni marie kindu matikagwete uhoro uyu umuthi matikagwete uhoro uyu wa gukuriha tumenye ni number 1 matikagwete ya gutokia matikatugwete umuthi matikagwete kia twariria ana matigatucokerie matikari uhoro wa riri ati ni makurihite matikari githungu na githori ta ithui tuone na icio mbeca nindiracokeria Joy wa Macari nonengere mbugua tutikinyete hau tutikinyete hau tutikinyete matwa mera atia mere tudamera atiriri negetha tumenye riu no muhiu ri so-ini athiririka na kuiyuria matikari ndeto citu meherie gikonyore kanua-ini mere kamonde mere bakarindi magutigwo atia megutigwo nyimbo megutigwo na mix Areria Joy onenyoria kaundu koruka ari kaundu koru mutikamenithiririe tu mateheria kanua-ini kao magutigwo guku makihurana na cuba nothing more bas oria kaundu ka Joy aria kaundu koru ka Joy na Njomo cio ya kuihuria watakiuga we cokia ugakiuga we ni riu ri na ni matikihitiirie ri atia Joy awe wacha ineno kamonde ni ukwaria Joy akiri mundu mwega ngai na cio yo yakiri njega gukira ino riu kamonde kumenya no muthi ri ino kiari kiria tigana nayo kumenya no muthi ri kamonde ni twakweheria cio ino tumekuondoa kwa hiso riu we thie wiihurie ona tuihuritie ona thi ukiihurie riu ticoka kana ngumu ni giakunjira na mawathe ruta giaku na wathameire broti na jimu munene Njomo ni athia karithia thungura ciake Njomo ni athia karithia thungura ciake good io ni raini no ya raini riu atigane na ithui nake Joy ni tugathie tukamwirira ku 29 aria ndomoru wake koretigira mundu ucio uretigira Joy asa tiko mwetigira anike kuga nyimbo ciake ti njega ukwenda njuge atia nyimbo ci sawa he idea akugaga uguo asa he idea yo ria ugatiriri ugi uria ngukwira uganie kamonde ndauga atiriri na ti kwiriro ndirerirwo
Ni confidence ndiraga. Ndina confidence ndiraga. So yako ihoria. Ndingiona thiririka. Ona kungithia atia. Ona mangika atia. Niĩ kamode. Thina mbere. So yako ihoria. Ndingiona yathiririka. Ona kungithia atia. Na yagiraga meka atia. Maria ndeto citũ. Good. Na mangiakora ndeto citũ. No nyĩmbo. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Dawa ya Orondis Ultra ing'ethanagira na mirimu iria gomeire urimi waku wa irio iria ikoraga na ihenya ta nyeni na igitagira mimera yaku kumana na mirimu ta down mildew na ingĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o toria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukire SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio. Nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container. Nie ndeciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Cakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe, wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya nĩ ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mutu uthondeketwo na ubacĩrĩri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubacĩrĩre. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingĩ megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fideliza Wang'ang'aro kahaha ikehanda thaa mũgwanja na hamwe na maria gutumenyithia ni ati minister wa githomo kugomana na arutani a university itanya-ini ria kunina mugomo uria ukoretwo githie na mbere. President Ruto kuga garama ya gutuma mbeca kuma Kenya kuma Qatar ni kunyihanyihio na ikaria Njirũ Kasarani ikuregana na itanya ria kumathamithia mĩciĩ-inĩ yao. Maciara make maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikehanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nĩkĩo turauga
popote ulipo. Tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro undu umwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote. Nyitanira na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Mataro megi ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩkoragwo ũkuĩte mũrigo mũnene na ngari yaku ĩrĩ lori kana pickup. Mũrigo waku ũgagĩkorwo wĩ mũnene na igũrũ na wĩ mwarie, na koguo ũkoima nja ya kĩraĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkua mũrigo ũcio. Nĩ watho na to watho tu, nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩra kĩmenyithia mbere na thutha wa ngari yaku handũ kĩrathomeka atĩ nĩ ũkuĩte mũrigo mwarie, nĩguo ũthomagwo na gĩthũngũ wide load. Gwĩka ũguo nĩ kũhotithagia arĩa ũracemania nao mahote kũmenya ũrĩa mũkũhĩtũkana nao mwacemania, kana ũrĩa megũkũhĩtũka magũkinyĩra. Gwĩka ũguo nĩ gũkũhotithagia kũiga ũgitĩri barabara-inĩ na kũhũthia mũthiĩre waku na wahũthĩria arĩa angĩ a barabara. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro Tuna ndagika ta 12 ũguo itigarĩte ikorwo ikĩhata thaa 7. Nĩ mwageithio sana nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanete mũtambo-inĩ. Maura Manchester wa Mountain View onake nĩ amũgeithia mũno. Ndĩrenda thimũ 3. Ĩno ya mbere haha ya na ihenya twende kazi. Hai. Kehiki. Mambo. Kwa thiate bwana itu. Thũ ya ngoma. Yende yakuita ikaorue. Ngorano kuhana atia? O thayo ndakabura karoneka kari iguru. Ni mamwene mothe Nairobi no riũa. Ai kuura riũa. Mani. Ithuĩ twĩhumbĩte thayo ta nguo. Ona noguo hagĩrĩire. Ũgeithie gĩkonyore na ũgeithie njamba ĩgwĩtwo Kamonde hau. Yes. Akĩme twĩna thayo njoke ngĩte wa kĩogo-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩai. Thank you. Amwecimua gwĩtwo Soro arĩ oharakia Maria njamba yanyu. Na mũtithie mwaki njamba citũ. Ona betaguo ũcio nĩ mũndũ wa mbere tũrenda andũ aya atatũ makarũgamĩrĩra njeci ya rĩrĩ yathĩrĩrĩka mwena wa thimũ tũkĩrĩkĩrĩria kĩndũ thaa thita ndagĩka ta 50 ũguo thimũ 3. Hai. Wakalende. Ĩyo. Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyerĩ. Mambo. Huwa sana ndũkĩgeithie Kamonde hau na gĩkonyore. Nĩtwageithĩka sana. Na gũkũ no kariũa mbura nĩ yambĩte kũrũgama kidogo. Reke nani ngwĩtĩre ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa mwena wa Laneti. HSC ndagĩtarĩ mũrũithi wa Kang'ara arĩ Kĩrĩnyaga. Yes. Othe nginya Maina wa Magũrũ na Ngũnjiri wa Generation Furniture moke na Njeri Mbembe na Thũ wa Ngoma nĩ wa Kĩogo-inĩ nginya wa Kamanũ tũrĩ Inoro. Kabisa. Thank you mũno wa Njohi witũ ũguo wega na ihenya twehereire. Twenda thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Hai. Wakarende. Ĩyo. Wakĩrwo atĩa? Gwĩ thayũ we wĩ thayũ. Wĩ thayũ biũ. Ndĩ haha na andũ aya akwa. Mageithio. Twageithĩka sana. Thengi wa mbere ningĩ tokĩa inde gũkũ mwena wa Maithĩ 6 Bahati Nakuru County. Yes. Gũkũ mũtambo wa Inoro nĩ mwega biũ. Thank you. Tũgakena na tũgacokeria Ngai ngatho. Tũraranirie nawe ndĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarũa ira. Mũthenya wa ira. Na nĩ ndĩragĩcokirie ũtukũ biũ. Very good. O Ngai no mwega. Njĩra mũndũ gwĩtwo Thũ ya Ngoma ũkĩo haha. Ndamũigua auma haha. Mena mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ na brother Mwafaya. Othe nginya mũndũ gwĩtwo wa Kamanũ wa Kĩrĩa na Watandũ wa Maera wa Karende witũ rĩ. Mere haha mahutie makĩongera volume nĩ kĩa yũyũ. Thank you. Cio itinjega ũguo. Icio nĩ njega rĩu. Cimesimamia jeshi yote. Ni tuna ndagĩka thaa mũgwanja tigitie ndagĩka 9. Na tu appreciate rĩrĩ. Na mũndũ gwĩtwo Sonko ira rĩ. Mike. Mike Sonko. Ndwe Sonko nĩ nyingĩ. Tiwa banana. Tigana na wa banana. Munyeki Sonko. Tigana munyeki. Na by the way nyurageithirio ira nĩ rĩrĩ. Nĩ magici wa ndehera thayũ. Ndehera thayũ. Kamaira domana. Nĩarageithirie. Mũno. Arĩ harĩa thondekagĩrwo ndwara rĩ. Niho nake athondekagĩrwo. Niho Mĩrĩlinko athondekagĩrwo. Niho Shiro wa GP athondekagĩrwo. Kai. Kwa kale ndo athire wega atĩa.
ate tatara ringi ndakwira haria thondekagirwo ndwara handu hetagwo thindigua ri niho turacemanirie Sami Gunya wa Sam's na njĩria ngathia athondeke in fact nyanjuragia wiko ndiramwira nigutukire so turacemania na magiciara njira ngugeithie muno na no homire Lincoln athondekagirwo no ciro wa GP athondekagirwo niho akarendia nĩ ma nĩ ũkarĩanĩra na nene ona Jason wa mama onake muthondekagirwo handũ hamwe nĩ mũndũ ũmwe haya ke Mikeson kũrĩ ira nĩ ndĩronire arĩhĩra atumia kũrĩa Mamarusi atumia arĩa marahingĩrĩrio nĩ biru rĩ atumia 150 110 over mararĩ na thirĩ wa over 2 million guy biru ya 2 million arathire maruta kũu ararĩha yo nyene tondũ maraheirwo waiver ya 20% of the bill ici ingĩ aramarĩhĩra na bado aramahe mbeca cia gũthiĩ kũhiũhĩrio imagine he's a good man that one. Good man ayeko hena andu magathie ikenero nyu ndu wa ciiko njega ri Mike Sonko ni wakorwo harĩa muhari-inĩ wa mbere nĩ ndirakenire mũno karibu sana ndungata ya Ngai good to see you bad to see you korwo nĩ ũkwĩgana kũrĩa guothe na ngwenda kũhũrĩra thimũ Sami Gunya ndĩmũrika nĩ ũrĩhaga wega tondũ rĩu rĩ ũroka na ndimenyaga nĩkĩ nĩ ũrĩ gathĩna kau mĩaka mĩingĩ mũno handũ hangĩ watũraga rĩ wa Karĩndĩ rĩ handũ hangĩ wa Karĩndĩ atũraga Kamonde rĩ atĩ he mũndũ ira wanyandĩkĩire SMS korarĩ thaa 2 na ndagĩka 2 cia ũtukũ atĩ nĩtũmakire mũthenya mchungaji ukĩũria Ruth thirĩ wa bia do you know Ruth rĩrĩa arĩ kũrĩa atũraga M-Pesa account balance yake na mũndũ ũgĩte gũtira gĩgweta still ciacoka below 450,000k so rĩu rĩ that means nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrega kũrĩha nĩ mũndũ kwandĩkĩire message na ũrũ mũno ũgĩthiĩ gũthondekwo ndwara ukaga kũrĩa mũndũ thirĩ wake na wĩna thirĩ na ndwara ti basic need na yes na ndwara ti basic need yes ndwara no mũhaka rĩu Ndukiatiriri tumuherere ndukeripa mdogo mdogo rikwenda mdogo mdogo reke tuwe deposit tuwe deposit ona korwo ni niĩ rĩ ndiye ndakũrie kirega no iro ri deposit ndungĩigĩrĩra deposit ya 500 na 10% bebe uramba kuruta gĩcunjĩ atire asa icio ite na gĩcunjĩ icio ciana gwa mũthĩnjĩri ciothe 5000 atiare kwarĩria au atire ate wa icunjĩ kana kĩ rĩu nĩ kũmenya kana nĩ akũruta gĩcunjĩ Eleza mutulisema mantalipa ni hĩndĩ ya wĩhũge nĩ emergency tũranĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũkenyitithania nawe horo-inĩ wa mbia amenyaga atĩ nĩ gatũng'ũ nĩ agatunywo na wothe wa gũkombera kwanĩra ihinda rĩa wĩhũge mũthũkĩtie credit status yakwa mũthũkĩtie bio ona rĩu thaa ici by the way thaa ici na ndirarĩka message gwa CRB mere mũndũ ũcio mũtikana mũkombere ona kĩ ndarĩhaga ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ningĩ gĩtheko gĩake tiumaga ngoro-inĩ nĩigĩrĩre deposit tũmũhe arĩhe maita merĩ arĩhe mbia wega atũme 25 ũmũthĩ mũico wa mweri ũyũ nĩ kũraihu wewe Amara mama by the way ti magũthekwo is a serious thing ndũngĩtunya mũndũ ũcoke wambie ũkagũtheka tiga gũtheka tunengere mbia ũneane mbia no ona gũthiĩ handũ ikare thĩ na wĩgangare no rĩa no nyue kĩrĩa ũnyuaga wakanirio nĩ Jeff na ũrarĩ na thirĩ wako ana nĩ kũruta wĩra ndĩrahĩtĩirie ngiri 5 na tamenya ti nyingĩ angĩkorwo balance yaku nĩ 450 ndũrute hau ũtigwo na 445 na maica maku mathiĩ na mbere araugaga 450 shillings no 450k k nĩ shillings ciumĩte kũ rutire kaũndũ kau gakũragia andũ ciumĩte kũ kana ũrute kũ tũtiragũra ũguo ciũria icio tũgacoke kũria kwanza no amenya mũndũ wĩna thirĩ wake tiga ũcemanagia nake ũgacimairwo atĩ rĩrĩa rĩothe andũ mena mathirĩ marĩgwetagwo rĩtwa rĩaku wenaga waku ũkaga ndikonegana tikonegana nĩ uge okua